Yeah, it is indeed beautiful sana Papa Toma kidu kiriga mitaboni akameme kayokamwe. By the way, for your own information, kuri andu angi magigwa ruru rutari rwa juice no menye hari andu angi ruru TBT ru makorire hiti. Either way, karibu sana thini wa thigiro tiko wao more than kana kiumia geke. By the way, muthenya wa tugikoragwo na TBT Mogithi live. Karibu sana tukiarukane tuthie mdogo mpaka tufike kwenye fuo ligwishiria tumashi tuma fuo ni twathie ufuo whatever those things mean ati ufuo wa bahari kufua hizo kuhorago hizo sio ufuo ya thori maisha moda tukimaiga kado. Karibu sana tena maigi muno tukitikaneti ni tigire ntwago kinyia haria ungikienda we na gutwaruka wega uhoro-ini wa muthenya wa umuthi niwe gukindu menyithie we mwena uriku twandikire SMS gwe 20014 nigetha tugikorwo twi bumpe nawe tuweze kupelekana vizuri yani mobile alafu immediately wariki gutumenyithia uguo agikorwo ni ukwenda besha 300 besha fari iria turakunengera uguo wenyitire kamumu ka 300 tucoke tuwe ningi andu oria turi neaga umuthi ni kwagagirire tondu kuri na andu akwa 100 handu hakunengera andu eri 100 makaunana ri turanengera o mundu 100 mundu mwe 100 o thutha wa ndagika 10 mundu mwe 100 thutha wa ndagika 10 mundu mwe 100 thutha wa ndagika 10 uguo na niwe utume ciringi ciaku 99 business pay bill number ete gucenjia kuma riu nginya turirikia uhoro uyu ni 507090 507090 account letter K ishone besha ikorere githugu ni njitagwo the Black Indian Kamau Kamlesh na nigetwo CHEF Gathemba aka Wanyathiondo. Yes, ngoro kwagwira yes sir, as if ngoro ni tutuiye ithuothe. No, ngoro yakwa kiri ngoro njega biu, ngoro yendete andu ngorani ngoro yakwa nie ngoro yakwa yaku na ni uri ngoro by the way njega biu. Taru twatigana nawe hwaine gatha witikia ni ndi ngoro njega ri ndacamanirie na mwanake utuku kijana wa umri wa makamo akoragwo mundu utari mukuru na kimwethi hau uguo tukanirwo gatagati ka ujana na uzee hau gatagati-ini we ndio ne hamugaga midlife crisis hau we umri wa makamo na mukora stage makamo ndina mwariria nie araingira ngari oria ndiraingirire gucukari haiya turacukania ala na ni arakuite kabagi ningi aina kabagi arakuite na arakinyuma thutha mwathi hamwe tutire hamwe tutire turagina tutire turaniria okay no ria ru mugitwaranaga na mundu uguo na no itowe kwina andu ingi bara uguo na ndiratindanirira I agree gukinyana ku gwitu ri turakora ni gukurite mbura nene muno riu ni nginya ndaruta iratu tono cio gwikira umuthi ndugucithabia kabanginyange mai na maguru matheri no iratu itikaingire mai riu uracikuona ciandeka no gucika ti ucintana moko okay ira ndaruta nginya thogithi ndakunya mubuto wala riu ni gutwikania kuu na mwakana twakinya handu he handu ru ukiingira gwitu bara igayukanaga na bara iragayukana na arathie ni mwatigana riu twatigana na ru tirete ate gwitu ni kunene no wonaga mundu no ko ngimenya ko haikaraga no kondu rwaingira gwake ni ndahingura nyumba kuingira ndakora nyumba yakwa ihuire mai yes ni kurire riua gucoka ukiura anto mwiraga thondeke hambere enja mutaro na coke o iguru nigetha kwaura mai mare mwa farari magatiga kuingira nyumba enda karabati tuonaga yote kumugia muno atuongerere rent akiri hori muri riu ni either mucagure gutobokaga mai-ini kana mucange mbeca cia karabati to ni ndakora indo ciothe iguru tuthuburia turerete ndakora indo ciothe iguru guku nginya gitanda ni ndona atiriri mundu angaine kwiya kwiyaria nyume njai fuete kadeo guku gutingikomeka ni obviously kota korona ka girlfriend irio ya Kwanyu njira maundu mau ni gugithinaga
ona dio yandu ni ndirauma ndahinga riu to guthie komeka nguo ni hehu ndauga ati tuona ni gwaki tonde mionangaga ri uguo ti jana ngeni maitho ngeni ni ndimionangaga ndauga thie kwayo ndimiurie kana ireke ndiigirire kwa munyakari ndamikoraga tukaini ikigura mutu ndire na kinya ndarakinya neka mutu agura ni akinyite tondu hena indo uguo ndikaraga haraihu basi ndamira ndugu mimi naitwa Gathesh mimi naitwa Gathesh na tumekujanisha na wewe kwa mat kutoka Tau. Sasa nimeingia kwangu nikapata ngori mawuyeye ni mai mawuyeye yako hadi kwa kitanda so kuna vile naomba kiraro juu kiraro hado kuigirira rwaru gukie arabara ajoria tiriri ogwo ajoria na unakuaga na mdemu wewe ni ukikarate ndona tondu one mundu mena kiraro arahoya ri hau ne henda uge ugicoke kureta kiu wauga nduri amenye ndukoragwo straight ugo no kinyo kirahenanirie ni uri na anakuanga ni vile saia kori alienda kori I swear ajira aina ile twende twathie gwake nikanda njega muno ina maufa ina kimutungi tameta hau ekira speaker igacoka ina radio ya ngari nyumba eso ekanyitithia na makiria maufa na matu kwena kirwimbo biu ariko rioria rwimbo hana alafu gitandini giake hena curtain uguo kwena sitting room na thiini sitting room na indo ciothe cie hau wera ikarira oriri nende ikarira gacituru karari hau ndio arakia gathitofu ni aratinangitie nguku ni ona kuria ni ukuria wega agera kahua na ndararia na mundu ndajariria kare yake hena kwina rwimbo rure at least rwimbo raiga niki niratuiga mbici ndimwiroreirio na ndinge mwira ndiraigua toro kare thaa cigana hindi iyo tauma guku thaa thita ri nyanya na ndiraigua toro na ndungimwira tondu wikwene ti mucenene kwa na wi mundu rume atende mwe ni aje buda na izalalanga uniamusha zikiva kabla fudive naweza jiekeleanga no kumwirorera arabu gatoroga ugaturuka rimwe ugacoka cumba na ihenya tondu ingĩenda ningĩ njũngĩre hau tondu ndiramenya ũrĩa ngĩka no ukorwo niwe gĩtoero rĩu ona ndĩrahoya rĩrĩ ona njĩre ngome hau tu njikarĩte ndĩ sawa kabana ngere kamũrengeti ndĩhumbĩre aruga ngũkũ ĩrahĩa ngima ĩrahĩa rĩu mũthaa kenda arainamĩrĩra na araingĩra na hau kate-inĩ hau ũrĩrĩ ũrĩ ngwĩciria magũrũ-inĩ nĩho thaburia irĩ thani irĩ acomora thani igĩrĩ na gĩciko tũcingũrumu tũikaragwo anjĩkĩrĩra na areikĩrĩra ũguo mũtikũrĩra thani ĩmwe acoka araringithania no ngima araringithirie yothe metha igũrũ amĩtinia maita ta matandatũ na metha nĩyo ĩkoragwo ĩcinia acoka aranjĩra nĩ aje katembe kau nĩ gatũ rĩu tũrĩe nĩ guciaga ngoma katembe twende kasi na gũkĩrĩa nduonagio mwana witũ ndendaga kũmũria kana tũhoe coka rĩu mũcene kwene tũhoere irio na we kĩa mũndũ ahoere na ngoro barathima ici o hĩndĩ ĩyo rĩ mũrango ũraringaringwo kongo tereren mũndũ mũrango ũraringaringwo arahoria kĩnanda aroria ni nani huyo kumbe rĩ kũu randirodi wao rĩ nĩ igĩte ngũkũ nĩ mkulima shupavu na poultry na nekase na mokamba aba wungwa mwango nenda munda bie na iwa bakwe na ngũkũ
nena ombie nguku yo wa utaba nguku yo aruta ku ile kamaru rani Mnanibemba aye abo fungu hapa mnayua leo mtayua ndona kade yarora thani yakwa ya nguku no ndirarumite ndamba kuria ngimana gathubu ndaikoro ketona njikirire kidrum stick kimwe kidrum stick rogire ni kiero kiago ndona arora irio ciakwa ararora ciake arandora athira hingura murango mutumia ucio araingira auga wacha niwaambie nayua huko kwa hii plot kuna mwizi ndio hii mnakula niko yua ninayua kada ndiraria iramurora iramwira mama nimekulipa rent yako sina deni moroko unataka kusema mimi siwezi pata pesa ya kununua koko unanibeba aje nimekwambia toka kwa mlango na usipige hiyo kelele tena Allah ndio mtu mmeruga atiriri ni sawa nitatoka na sijasema wewe ni mwizi lakini yule ameimba hiyo kuku yangu anjue kuku hiyo kuku itaanza kuwika kwa tumbo naroima namenya batikoro ide rojigwa mishigo chao ni nyita cia mwana ucio ndio ri kada racoka ikara hika mlango racoka athi na bena kuria na ndirona atiriri aikowe ni araria na nierwo ni tugukua ngukura ndai na thina ri nie thina wiha sikasonge ucio nie unu gutarora na kadro ndirajereria ciaga kuciaga ohende ndani na ngukuri na ngimari ngomaroka uwe ndenda gwitia mai ndiraigua ko da yao ya kukana ya jamaa nenda kukana ya jamaa ndinamba kumenya ne ya turarorana no ni moigwe inyuothe gicoko twakira turaigua ringi aginya ina swag ni ra vibrate mugambo ego ya koya ni ndamba ndaigirira guoko nda uthikiririe kaneo riu ni kumaka tondu riu ona ndire na thina nguku ikugeka umira ku okay riri yake riu ndikaria mbembe riu gwakuoneka mtandao-ini ati mwizi wa kuku kukamatwa jamaa wika kuku tumboni afu yalikuwa na githweri kapera mmoja mtangazaji mwizi wa kuku sugu ndiambia kunyitirira nda reke nyambie guthigina Kamlesh guthigina uginya ona kavije komire gitanda giakwa kiu kina mai kavagira ile swimming pool ya nyumba ruma ne maundu mari kunderehera ngiurania na ngihoya Ngai ngimara baba ndakua unjehere mehia makwa baba njukite uguo njukite nyamukira kanyumba gakwa ni kariku Jehova no ndamenyaga ndigakinyia miaka 35 riu no kwira mami ona riu ni gikuo kihana atia giki kia giconoko nguku arabu riu niki rucio kurehwo murogia mbia kunduta nguku gonda ati tumurihe 5,000 wandikitwo mbere ya kamera ciothe ciothe arabu ngukura yumire kundu gutagiriire tondu menye urogi ubati guguconora makiria riu ya kirigo ria gwikari gakarino ndiraria ndiraria ona ndina riu ndiramaka ndona yokira ndona yaringa gitanda nyamaza kumbe kora na nguku rungu rwa gitanda riu ni mwe iria kuiyitwo kana iria enda niyo ikuiyitwo no tukuria ati yakuiywo yakuiywo rungu rwa James Boku arwimbo ni mwendwa ni ithanduku ukuoya nguiye tondu riri jana kiagire mbeca cia kuracia nditio nayo bebe banga tumire uguo ala na itwire reka ithano tuneane mbeca mururumo wa mbere wa andu 5 o mundu 300 hari we wikirite ciringi ciaku 99 thiini wa paybill ya 507090 account mugekira demo K within the next 4 minutes. Yes,
You're going to have a draw? Yes, of 5 kiria githungu ni gudanga ya andu atano haria omundu kwa 300,000 andu ungiuga atana githungu of 5 only people people. Oh yeah, by the way no thina wa githungu hari ndu gitangaga mundu wambaga gwiciria na gikuyu ugacoka ga translate na githuri tondu ngihota kuma gikuyu direct thite githungu Wacoka rũ kari na githungu nikio ona riri mundu orio kiuria ri ti ati ndaramenya ne time aratake nyaramenya uria enda kuga na hakiri na gikuyu hakiri ndio ciria na gikuyu riu no nginya ambia translate ambe agena the right translation na githweri nigetha githweri kimuhe githungu acoke ru ningi ambie kungengana na haria agirwo ni gwikira ero na ara na china cha na sa nigetha ndakehingice acoke ru arute ru agikinyirwo hau ri na haria na thina wa misamiati itagwete not misamiati vocabulary no cio misamiati na githungu vocabulary ni vocabulary ni kiugo na githweri ni matamshi maneno ya kusema maneno yanayokaribia vitambulishi vya kesi acha hizo ni vikalishi tondu vya kesi ri ni cia mundu akiuga maundu atekumenya katika mnyambuliko wa vitenzi ucio ndonoka ngiri magana matatu no cietereire na nigiririkane o thutha wa ndagika 10 mundu ni turi na mundu umwe turanengera ngiri 100 o thutha wa ndagika 10 tukanengera mundu umwe ngiri 100 ici ni cia gutigirira no turorete weekend riu we want to make sure your weekend is long enough and sweet enough ona ni twambia na ithuĩ nĩ twamiaruka na nĩkĩo ũrona Seka Junior nĩoka Miri Kamso kadere ya matara maĩtagwo wa Monica Magi Katrina na Magi Karina rĩu kumania na hau nĩ rũĩ bũrũ tũrĩ nginya tũkinyie kũrĩa tũgĩkĩenda gũkinyĩrĩra so as long as nĩ ũragĩthikĩrĩria Kameme as we stand right now oya thimũ yaku tũma ciringi 99 business pay bill number nĩ 507090 account wĩkĩre letter K na nĩ tũgĩkĩringa draw ya thaa icio na wakĩmenya mbunge nĩ hingũrirwo yes aya officially kayare hinge uguo no mahingaga ni uria guthiaga ri mbunge thutha wa tamu yayo guthira ri ni bunjagwo actually ni muturire ni life yayo ekuaga twakinya mwaka wa githurano ri ni kinyaga handu ikahuruka uhoro teru mbunge 12 ni ahurukire no ndiri hoyo riu ayo ni muthiru riu ni mbunge 13 no riu rauga kuhinguragwo umuthi riu officially na president William Ruto akiheana state of the nation address hinguragwo ri negetha tunyite wega no maundu ma siasa ndimoe muno negetha mbunge hingurwo no undu muno na cukuru hinguragwo hindi ya muhinguro in terms amaroka kana ki rumo yayo o magiuka ri mokaga o toria ru ciana igicoka cukuru ko ihana na mabagi makuanitie mabagi na irio abu headmaster karoga mahari iguru headmaster haru ni president akamariria riu mojoka mbunge muna no ni speaker ru ni tawe prefect prefect no aba koma banga kamuira head tichokete riu andariria no guru ni ngunyita wega riu makihingura na yo menya arutwo ni maguka na uniform njeru riu tena ya thaa ici ri ya kuhingura riu na mbere ri riu kwina newcomers abungeru andu matari moka ringi mafresha ni hindi maratwikirwa hechimiwa mafresha ma bunge riu riu korio no bunge ri ni guthio ni andu ma MCA asa agathe wa MCA mena tubunge to o county ugo ruo cio agathe wa njeri ndangithiteo riu agathe wa njeri me Murang'a tathiete wega riu na ne thuti njeru riu ya maroka mafresha ni thuti njeru tauni nyonire bishtere yakwa ona gutuko cio twa bunge ya gibũrũri no abunge ya county ya Nairobi ro itagwo Mwangi Dionysius ni murikane okahora wa githura 44 ndari kira thuti hindi yothe tuire nake mundu wa t-shirt na ma jeans uguo na frogo masiora frogo something macio maria mekiragwo mundu mabafu macio ni maraturaga no uguo muthe kataragethire aratumirwo waitithu nginya ndauga kumbe andu ni makorwo na ciende thuti thuti
Ana magikoragwo na kiria na ciande cia go support ruti akirio mweke magawa gwikira atĩa hey mwana ne akumenya nginya ku hatai mundu ne nguo mundu ne muclothing na genda gwithera iteira ikino gukorwo na mbeca no gure nguo no korwo wina the wrong tailor okorwo riri designer waku ri akorwo ena ka problem riu ni magicokire bunge na makiambiririe riu kumenya hau ni magugiciranga ni mekwaria ni meguthianga riu mena wira wa miaka 5 mbere yao riu ni mambirie wira officially riu wira ni wambiririe ni mehitithiti marari wira already makiambire gwitwo Uhuru ataimite ri ni ametire hinde twetagirira macira maria makiri kuo ni metirwo na magikihitithio na magicagura speaker na riu President William Ruto ndakiuma kuri ni undu wa official riu gukiambiriria kibarua kiao hihi ameririe atia ni ameririe maundu maingi muno mari arenda mekeke na mamwe ma muno amenya mutugo ni tutuire na kuma tuhitukia gatiba ya 2010 ni tweheririe ministers gukoragwo mari abunge hau ni haritoha tutweka twekie minister teneri hindi ya wathani wa Nyayo ri na wa Gibaki ri na nginya hindi ya Jomo ri ministers makoragwo abunge anyita ni minister no minister twitaga thaici cabinet secretary riu amatiangi riu gutari aria marari ho nio riu kimururumo ucio maingirire naguo ri niho hakinyire matithia abunge tondu agatiba ire twacatukirie 2010 kana hindi ya referendum riu kuma hau ri abunge minister ri maracagurwo kuma kuri professionals na korwo mundu ni acagurwo kuma kuri abunge ri no nginya betige wira wake wa ubunge taru mundu ta Alice Wahome mubunge wa kuria Kandara ona kyo gite kiu gita hena mundu tha ici riu tondu ni aratirwo minister ri riu ni kuga riu no nginya resign ta MP ndaiguire gathuke mundu arathi kurugama ku ayenda gutuka MP wa Kandara no hau no kaundu kega hau thina andu maroria atiriri agicagurwo acoke athie bunge ri haria heragwo order ri we riraga andu atia shuka kabum gũikaire ũguo na rĩu nĩ gũkoragwo gatagatĩ ka maũndũ marĩa akĩendekithirie na nĩ augĩte na hĩndĩ ya campaign bona thirikari ya Kenya Kwanza yaingĩra nĩ makenda korwo no gũcenjio to standing orders kiasi nĩgetha minister ĩ ona koti ya bunge ĩ magathiaga bunge gũcokia ciũria kuma kũrĩ abunge ũkĩririkana mũbunge waku ena kura yaku bunge nĩwe akoragwo arũgamĩrĩire ũguo akĩrũgama kũria kĩũria oragio ithenya rĩaku ndageria twathio wega makiuga marikia mambie kwambiriria wira ku bunge ri gukonda nyita horo uyu wega ni ngura ni gutambũrĩte Kamlesh ni maundu maria unjiraga urakĩnjanũra biũ thikũ ici no ndakona 2027 ngarũgama KMCA ngagĩkorwo ndĩ mũteti maundu maria uheaga haha so that is it through bunge nĩ kĩambĩrĩirie wĩra kwina maundu maingi muno maragitanywo bunge akorwo kihingia na ni tugugieterera tukione kana gugituika bunge na order na mutugo wa mikire ya maundu ne kuhota kuhiuhania ukiririkana ni bunge korwo na kahinda ona karitu hari mwena wa thirikari bado kuona ati ona abunge uria magayukanite ri matigayukanite ta tene uria wakoraga ati kimakire githirikari-ini ri gikirite kingi na ajumbe ta 50 thaici marachezera level-ini ya balances uguo ni bunge gukorwo na lot of uhiuhua woteti tukimitanya tondu wa gukorwo ati hindi yothe kurenda guhetukio undu ni mwena wa thirikari kugikorwo hari amwe mangitira mwena wa thirikari ni hagubatarania thirikari ihange kuhetukira whips aria makiri kuo kuona kana ni kuhota gukinyakinyira mwena uria wa opposition nigetha gucia andu mwena wayo nigetha hote kuhetukia miswada iria ngenda kuhetukia tondu ti outright at majority ati uguo tene ukiugaga ati ni andu 200 already gatagati ka andu 200 manaitere mena 200 uguo ni hahiuhu na macio mothe magithi magikunukaga makiguika na makimenya kaithu ti gukorwo haha nigetha tutathingira twakimenya muthikiririo ria kikai ngamena niga kimenyera oho nayo gagunekera oho riu ri ndongethie githĩnjĩro wae kumana thakame na wariama cheza sita basi cheza sita ino nĩ ĩrĩa ĩhotanagĩrwo hau na wega wa cheza sita nĩ atĩ hatirĩ gweterera draw gũtirianga maũndũ maingĩ nĩ warĩkia gwĩkĩra pin yaku ũkoragwo ũkĩmenya hau kana wahotana na gũthaka cheza sita nĩ raithi mũno ũrabatara kũhũra *675#
ucoke ucagure cheza sita kuma wikire namba ciaku ithatu cio hotani ucoke wikire mbeca iria urenda guthaka nacio gatagati ka 20 na 1000 ucoke muico wikire pin yaku he message he ugetire ga pop up geukaga kwire wikire pin yaku ya M-Pesa wona wekira pin hau ukoragwo menyete kana wi muhotani na namba ciaku icio ithatu cia hanana cia cheza sita uhuragirwo maita na 5,000 Bas johishia kuma kwa EABL turakurire gwatuka hwaini kana gwikihoine gya kinya thogora ni urafashirirwo nigetha muhuko waku ndukahorokereke muno na nitugutariria maundu maingi tugithia na mbere no mbere ndaya nigetha umenye local yaku ira guithe bei ya johi hwaini hora thirurenda-ini wethe bar.co.ke tugicokeria wanya thiondo ni agukura kuria ikeno ire weekend. Gatheti ya andũ marathoma mahoreire na ĩgoka thimũ-inĩ mdogo githĩtwo PD na gatheti ya People Daily na ũramĩthomera thimũ-inĩ wahũra *550 *4# *550 *4# gatheti ĩgoka thimũ-inĩ ũkamĩthoma page by page. Ndagĩka itigĩrĩ 23 gũthiĩ thaa 4 kĩhanda inya tũkũneana ciringi 300 kũrĩ andũ 5 oya thimũ yaku tũme ciringi 99 tugane 50 70 90. We are taking away the pain of waiting. We are taking away the anxiety of not knowing. We are taking away the worry of uncertainty. Because with NCBA, we give you conditional approval within 15 seconds of submitting your vehicle loan application. Get conditional approval within 15 seconds of digitally submitting your vehicle loan application and take away the pain of waiting. NCBA. Go for it. Aha! Maudu ni teke na cheza sita. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira kinya maita 5,000 mabeti yaku. Teke. Yes, ni hotho ogwo tu. Oya thimũ yaku o rĩu hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku wehotanira nginyagia maita 5,000 hau instantly. Cheza kama wewe na cheza sita. Wegere mweke muhari miekene ya gũtuĩka muhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Utakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake thaka na uigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩrĩhĩtũkie BCLB license number 880. Zaidi ya Wakenya milioni 3 wameathirika kwa ukosefu wa mvua iliyowaacha bila chakula. Tumeungana kwa moyo wa Ukenya kuwasaidia ndugu na dada zetu walioathirika na ukame. Jiunge nasi kwa kubonyeza *126# kuchagua bonga points au pesa. Pamoja tuungane. Wagĩa na noti harĩ game 17 kwa betika mega jackpot betika magakũrĩha. Wagĩa na 11 nginyagia 16 harĩ game 17 betika magakũrĩha. Wagĩa ciothe 17 harĩ 17 we ona nĩ wokũmarĩha tondũ ũgũkorwo na ciringi milioni 200 na kubet no ciringi 49 tu. Season ĩno ndirakoma kĩrathi. Ĩno nĩ season yakwa. Season mpya, jackpot mpya. Betika leo nimokete na mega jackpot jero ya shiringi milioni 200. Na to ũguo tu, kubet no shiringi 49 tu. Kũrĩhwo nĩ wona wagĩa na kuma 11 correct predictions. Betika, jukwaa la mabingwa. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK 0000404. Communication Authority nĩrutĩte watho atĩ raini yaku ya thimũ no nginya ĩkorwo yandĩkithĩtio na kĩbandĩ gĩaku. Kwaga ũguo wahota kũhingĩrwo raini ĩyo yaku. Wĩhĩke ũthiĩ wandĩkithie raini yaku na kĩbandĩ gĩaku. Kũmenya ndeto makĩria nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũkamu. Twasokire tugetigana uthawarĩra eciririe no tũtigane
nitwacokire tugitigana thutha wa rĩrĩa eciririe no tũtigane pambara pambara arata pambara pambara gĩcamanio gĩa gatangara taniĩ ndiota pambara pambara arata pambara pambara gĩcamanio gĩa gatangara taniĩ ndiota kariganĩrwo ciathanaga ikegwa itomboka itikoragwo ndũgũ mĩrĩ wambete ũkariganĩrwo ciathanaga ikegwa itomboka itikoragwo ndũgũ wendo nĩ wa Ngai reke ngwĩre ndũmenyagwo gĩũka na ningĩ ndũmenyagwo gĩthiĩ wendo nĩ wa Ngai reke ngwĩre ndũmenyagwo gĩũka na ningĩ ndũmenyagwo gĩthiĩ pambara pambara arata pambara pambara gĩcamanio gĩa gatangara taniĩ ndiota pambara pambara arata pambara pambara gĩcamanio gĩa gatangara taniĩ ndiota Sambanio wa ithera Oiguaga ũru tondũ nĩ twendanire nongĩ Gĩtiage sambanio wa ithera Oiguaga ũru tondũ nĩ twendanire nongĩ Andũ matũire matiganaga Mũndũ agathiĩ makendana nongĩ Andũ matũire matiganaga Mũndũ agathiĩ makendana nongĩ Pambara pambara arata pambara pambara gĩcamanio gĩa gatangara taniĩ ndiota Pambara pambara arata pambara pambara gĩcamanio gĩa gatangara taniĩ ndiota Betienga nungaga tangai ode Kunjambia wakungure no goto Topinge tigana Kunjambia wakungure no goto Kauta ndani ya nega kwa topinge tigana Pambara pambara arata pambara pambara Gĩcamanio gĩa gatangara taniĩ ndiota Pambara pambara arata pambara pambara gĩcamanio gĩa gatangara taniĩ ndiota Nĩgakwa kabĩrĩbĩrĩ kangoro Nĩgakwa kabĩrĩbĩrĩ kangoro Kamwene gatike mũiragia ngoro Kamwene gatike mũiragia ngoro Shokana wanarengo Comfortably right. Asante sana wewe udhite na mbere kutoka company ni dakika 15 itigaire guthie thainya na ni tariki 29 September 2022 mwezi tumeufunga huu sasa. By the way sarap kumaanisha riu what next is the next month. Yeah, that is the month of the October. Mwezi wa 10. Now the month of October is the 10th month of the year.
And that means we are remaining with the 2 months and then the year is Christmas. Yes, Christmas. Kwa Christmas rĩu timegaragario rĩu na mapati. Yes. Rĩu nĩ thaa cigana? Thaa ici nĩ thaa 3:46 na nĩho tũragĩkwĩra ũhoro wa njohi cia kuma kwa EABL. Tũraria ũhoro wa njohi ta Tusker, ndĩrakwĩra nĩ mizinga ta Black Label, Red Label, njohi ta Gilbey's, Chrome, ciothe nĩ cia kuma kwa EABL. Na hwainĩ hau loko-inĩ yaku nĩ iragũithio bei irabatara thio rurenda-inĩ bar.co.ke nĩ ũkũmenya ka local kahanyu karĩa thogora ũhũrĩtwo ithano. Nĩ ũkwĩna ikana weekend? Weekend ĩno rĩ, weekend ĩno EABL megũkorwo kũrĩa Ivas Gardens Kabati, macoke mathiĩ Jogoo Kĩmakia Gatanga Road Thika, macoke marekererie kũrĩa Knox Island Kĩrwara. Gũkũ nĩguo mwago wa EABL gakorwo na maingĩra irabu ici, ona magũkora wĩna njohi o yothe ya EABL ũkagathĩkwo thani ng'ima ya nyama nĩgetha wambie ũgona ka foundation. Na hatujali kama umeshiba ama hujashiba, lazima upewe nyama, lazima upewe sahani, na nakwambia ni sahani mzima ya muro kaka. You asking? Basi kama huna pesa za kwenda huko, gicheze sita. Na gucheza sita ni raithi muno, no kuhura *675# wana wahura ugacoka gacagura cheza sita kumunena hu ugekira namba cia kwithatũ cio hotani gatagate kemwe na ithathatũ ugacitukania uria ukwenda, ndugekire kibugu na ndugekire mugwanja, na gatagate kemwe na ithathatũ hau namba icio thake na cio uria ukwenda. Ucoke ne gukurehera handu ha gwikira amount, no thake na gatagate ka 20 na 1000 kuringana na uria igwa wina munyaka. Ucoke kurehere handu ha gwikira pin yaku ya M-Pesa. Wona wariki uguo namba ciaku ithathatũ ciahanana cia kuregwo cheza sita urahurirwo maita na 5,000 katambe. Githomo kirathie ona mbere gigicenjagia o ta maundu mangĩ mothe. Wina Mwalimu Plus Learning Management System, githomo nĩ hĩndĩ gĩkwagira na kĩhũthe makĩria. Mwalimu Plus nĩ ũtungata ũratwarana system ya gĩthomo ya bũrũri na ĩrahotithia arutani hamwe na aciari kũmenya ũrĩa mwana aragacĩra kĩmathomo. Mwalimu Plus nĩ ĩkũheaga ripoti ya mũrutwo, indo cia gũthoma cia arimũ na arutwo. Thukuru ũrĩa ũkwĩyandĩkithia na Mwalimu Plus nĩ maraheo tablets na software, ũguo matigũtinda makĩgũra indo cia goro cia IT. Yes, there is an education evolution, but with Mwalimu Plus, it's a revolution. Owa mzima nyarari ya Afrika Kizangila Ndawira no ginya nyambe guhiukia gathabari mdogo ateke gutwara gathabari nako na haha hetagwo riri nona haha hetagwo gisaidie kiu ne githweri no na gikuyu haha hetagwo witeithie rori ciuma na kuri oguo ri na bathiri cerugamaga haha andu makero umai mweke undu umwe mucoke theithie. Leo Friday, wiki ino, Kameme ka muingi, niye keheji original, twenawe. Nyarari yake ambogo lesi. Neguo turarugoria hogoro rwa supermarket ino etagwo Muindi Mweusi Supermarket. Nduke na gukuona ni undu wa discounts mwanya. Tusaidiane. Offers mwanya. Tusaidiane. Na ni weteithie hakuhi na borithi. Na ndinauga weteithie hakuhi na borithi. Ndauga ni haha weteithie hakuhi na borithi. Kameme kayo ka muingi gaka noko kayo gaku ithuĩ tũgũthikagĩrĩria tukaigua makaya maku na tukoya ikinya ria gukurumbuya riria tuona undu urabatara kumenya tukwiraga o uria uri tondu twi kayo gaku riria wabatara uteithio. Kameme kayo ka muingi tugaguthikĩrĩria na tugaguteithia, tugagutira, tugakwenda na tugakwiga mbere. We nĩwe gĩtũmi gitũ gukorwo twi haha. Kameme kayo ka muingi gaka noko kayo gaku. Rĩu no wĩhotanĩre mũgũnda kana voucher wona wagũra mũgũnda na AMG Realtors arĩa mokĩte na kĩhĩtahĩtano kĩretwo Bamba Shamba na AMG Reloaded. Kũmenya ndeto makĩria nĩ o rũciinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka muingi. Safaricom mena iheo cia mũndũ wothe kuma Credo Double internet bundles na minutes. Uria urabatara gwika ni kuhura *444#. Ndeto makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka muingi.
basi waigati turathie ku nundu wa EABL weekend ino tugakorwo kuria mwena wa Kabati ndio akugushagusha tuganeria kirafu gitagwo Ivas ne Ivas kana Ivas Gardens kuria Kabati coke tuthie Jogo Kimakia Gatanga Road Thika coke tuthie Knox Island Kirwara one mwago wothe wakorogamirirwo ni kambuni ya EABL wakorwo wina njohi yothe ya EABL metha-ini wagatigirwo no wanengerwo thani ya nyama Kiroma Kiroma ni ciretwo riri nyama bitings. Copy that. You bite fast before you adranka. K24 Plus app ni hapo ya kurame download kuma Google Play Store kana App Store ya thimo yaku na ya igena thimo ni hata kugea na analysis ya mufira ya maguru kuma mufira kiambiriria ginya hari uri thirira uguo enda kugea na pre-match post-match analysis show then wa K24 Plus app. Finally tumesema kucheza sita ni *675#. Alafu gacagura cheza sita tondu wana wahura uguo nego kurehera nyamu cigana na cia gucagura ya mbere yo cheza sita wa me select uguo nego gutwara hage kwire urenda wikira namba cia kuithatu cio hotani cagure gatagati kemwe ithatu citukanie wacoka wa me cagure yo ningi kwire ru ni hinda ria gwikira mbeca gatagati ka 20,000 wahinye wikurehere pin yaku ya M-Pesa wekira pin ithie igicoka ina message ya uhotani urahurirwo maita 5,000 kirio kuigireire wow na itigere ndeka 8 guthie thainya yes wa titigere ndeka 8 guthie thainya tana tukanirwo no wageithio muno ndagitheka one mwarimu Recho tisha kuria Nyeri na mwarimu ungi gwitwo MC Koiwa Basona kino mwarimu kuria thaici ya Kimomori cukuru Kimorori Kimorori dito ure disa nya tare Kimori Kimorori primary na mundu gwitwo Watetwo wa Macharia uyo nake ni murutwo kuria Kandara Technical Vocational College. Asante sana akenia gutambura muno na ciro wa kuria Muranga Kigumo acoka wageithio ni Alex wa Jamii Pishori kushasalimika yarauga atiriri tiga uguaroiga David Gashero Plus Motors asante ni yakugeithia githua koina wa Macharia auga ni aretha mbeca cia kuracio nake na twagithakire uguo turakiuga mundu atume 99 bob akodo na cia kuracia ri tuma 99 bob gwe 50 70 90 account wikirere take nigetha ukene mbeca cikuigana kugura mutumia ruo tondu rugu ira Gathemba njikirie meri garaci riu meri tondu ada cigana intoto oyo no kone bia ingi mune awajira ngwiro muikirie meri ni arathirwo racio rucio oguo uko atigetie ke ningio kaigo mathia raci Friday ndiui ningi no ni rwanganiro racio rwaku ne he no kuria no kone ngiri no ndimwe no kone ciutetio kuria ngiri imwe kari mwana wene kari ki ni he mbeca ingirihira mundu ni akiracia mwana atwikire mikohoro no ana aciari acio menda kweheria mwana ucio mucii ni gitango na magirite ona moragia kaona mundu ri mwana ta ciko muiro riri sister yaku kana mware guo ri ogokorwo kiuria kagurwo ri ni ciko muiro ri witu mundu me uri ngioka amu propose igimuregerania nginya na ng'ombe cie mucio cio tukua Kanyau twehererie nukana ndike kwenda kuongererwo ona ndathie karuta wira kuo nito kigo da mbeca icio 3,300 tugucineana thiini wa ndagika 5 ciukite tuma ciringi 99 kwi business payable number 507090 niyo 507090 nwagithio ni MC wa Mutingo Gong Road Almasalimika sana MC wa Mtongoe na Julia Mwangi egithuragia 44 Kamau Virginia Afande une mufande kuria na Ikuru ona kene atugeithia mwira Saturday niko kana kuna Ikuru basi habari nayo no ajeterere basi anyite agithio muno ni Esther Thadigal Rasta girl sorry na mundu gwitwo Rose Ngesho Hiram Kanambodei uwe kuria Gatundu na mundu gwitwo Rebecca arauga atiriri ati no ino ndio topic ndio kuria ruta ati wanawake please usikubali kuangusha kampuni ya hizo sababu aliangusha hiyo ingine hokira hata kile topic ndio twariti no kwa ena habari ya riri no kura na habari ya kampuni yorete kuharaganio
Andu agima nitawara wagikuni kinywa samu gure matsini wagu kadra magithira mokita haria page-ini yakwa ya CHEF Gathemba neo ndiratambura ngama big up wero wa keyboard Benson Maina wa engineer kuria kina Gofu Esther Casto kuria Naivasha Shiro wa Kubwa Seeds Florence Wajira mundu witwo nasi wagi othe meta yari kuingira thini wa mugithi ndona Seka Junior is in the house ena ngobia njeru cia musaada eno nĩ iganĩte athi handũ harĩa ũgĩtheria taherio akuwe nayo Arsenal eno nĩ season yakwa Season ĩrĩkũ mũtinda mũkiuga next season ya mwaka milioni 200 mse next season nĩ eno rĩu eno nĩ season yakwa milioni 200 ciuma kũ rĩu kana nĩ ũndũ nĩ mũragũrire Jesus grand jackpot rĩu nĩ mega jackpot kũrĩa kwa betika.com milioni 200 na kũratha maumĩrĩra no ciringi 49 bob gũtirĩ ũhoro wa next season ĩno nĩ yakwa mani season mpya jackpot mpya betika rĩu nĩ mokĩte na mega jackpot njerũ ya ciringi milioni 200 na to ũguo tu kubet no ciringi 49 tu kũrĩhwo nĩ wona wagĩa na kuma 11 correct. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK 000040. The official news marathon Mduri T George Waweru is in the house. Nigga to mere mohoro. Norika hani hotorani anera besha girimagana matatu. Yes, kuriwe urekira shiringi ciaku 99 thini wa pebilia 50 70 90 account name wekire Demwa K Kenya East Africa tukimemerekia kuma DSM Place Kijebe Street mwishi munene wa Kenya Nairobi ni dhainya neko ina na dakika ĩmwe Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme kayo ka mũingĩ. Like I promised the resident of Narok, we want to really make our hospital work. We want to change completely the way we manage things. I am committed and determined to ensure that our tax system is responsive to the needs of the economy. It must be equitable, efficient, and customer-friendly. The shortest speech I have ever seen in Parliament by the President. It has never happened. Looks like there were no serious issues. Unapata kujionea yule mnyama ambaye naso pale baharini, nusu ni samaki, nusu ni binadamu. Uma, uigiririku no shaba. Ruto kuga mo Kenya olihotaga kuiga ciringi 6,000 mweri ni ariongagĩrĩrwo ciringi 3,000 nĩ thirikari. Ken Gondi wa Azimio rĩu nĩwe speaker mwerũ wa bunge ya gũkũ Nairobi. Cikehanda thainya cia ũtukũ niĩ njĩtagwo George Waweru. Mũtongoria bũrũri William Ruto nĩ ahinyĩrĩirie mũingĩ wa bũrũri wĩtĩkĩre mũtugo wa kũigaga mbeca handũ ha gũcihũthĩra nĩguo mbeca icio cikahota kũmateithĩrĩria matukũ-inĩ maroka. Mũtongoria bũrũri ekwaragia hĩndĩ ya kĩgomano kĩa hamwe kĩa bunge cierĩ ya bũrũri na ya Senate gũkũ Nairobi akiuga Mũkenya wothe ũrĩhotaga kũiga ciringi 6,000 mwaka nake nĩ arĩheagwo ciringi 3,000 nĩ thirikari akongererwo. I will be proposing a national savings drive to encourage those in the informal sector to set up their retirement savings plan. For every 2 shillings saved in the scheme, up to a maximum of 6,000 a year, the government will contribute a shilling for every 2 shillings saved by the private sector. Meaning that every Kenyan who will save 6,000 a year, 1,000 shillings. Ken Gondi ũrĩa nĩ wa ngwatanĩro ya Azimio rĩu nĩwe nake ũthurĩtwo ta speaker wa bunge ya gũkũ Nairobi thutha wa gũthurwo nĩ ajumbe 68 gatagatĩ-inĩ ka ajumbe 124 a bunge ya kaunti ya Nairobi.
kainde-inĩ kau nake Hassan Robo ũrĩa magũcindanaga nake yũkire kura 55 thutha wa gũikia kura mũthiũrũrũko-inĩ wa kerĩ. Mũnini wa speaker nĩ Paul Kigwathe Kados. Ũyũ nĩ speaker Ken Gondi akĩhĩtithio bunge-inĩ ĩyo ya gũkũ Nairobi. Speaker of the County Assembly of Nairobi City, that I shall respect, uphold, preserve, protect and defend the Constitution of the Republic of Kenya, and that I shall do right to all manner of persons in accordance to the Constitution of Kenya and to the laws and conventions of Parliament without fear, favor, affection or ill will. So help me God. Atungatĩri a ũndũma na atarani kuma mĩena ĩtiganĩte ya Laikipia nĩ merĩgĩrĩirwo gũtabania mahoya ma mwanya mwena wa Salama kũu Laikipia muoroto-inĩ wa gũkũmithia na gũtomithia maroho moru ma andũ gũkorwo makĩruta muoyo. Francis Mwangi wa wĩra nĩwe mwandĩki witũ kaunti-inĩ ĩyo. Atungatĩri aya matongoretio nĩ Simon Kĩerũ wa kanitha wa KAG maroiga nayo thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria mũingĩ mwena ũyũ. Nĩ wega kuga na tũkĩrequest ona hihi tondũ ingĩ ũraigua mareita nĩ tondũ wa mathĩna marĩa makoretwo mekuo, ng'ombe nĩ cirwo, mathĩna nĩ makĩrire kũrĩ andũ ethĩ. No nyende kuga nayo thirikari nĩ ya bata mũno ĩtĩkĩre kũingĩrĩra ona kũrora nĩgetha mone nĩ input ĩrĩkũ mangĩteithia anake acio aitũ. Tũramenya mawĩra nĩ makoretwo marĩ challenge maingĩ mũno na magakinya handũ makona ta gũtarĩ mwĩhoko. Aroiga o mena atarani nĩ megũtigĩrĩra nĩ matabania cikaro na mũingĩ wa matũra maya. Nĩ thengio mũno tondũ nĩ kũrĩ andũ mataranaga counselors nĩ mũrabatarania mũno nĩgetha tũthiĩ tũtarĩrie na tũhe andũ aya na tũmere nĩ kũrĩ mwĩhoko. Mathĩna mekuo na maũru mũtirĩ makaga thĩ ĩno, na nĩ wega mũno kũmenyithia mbarĩ kana mbeũ njĩthĩ atĩ wona mathĩna ta maya moka matirabatara tu moe ikinya rĩa kwĩyũraga. No ũkorwo kũrĩ na thĩna mũno ũmũthĩ no rũciũ nĩ rwagagĩrĩra. Maugĩte thengia wa ũritũ mũingĩ wa mũtũrĩre mũingĩ nĩ ũbatiĩ kũgayana mathĩna mao na arunao ĩrĩ njĩra ĩmwe ya gwĩtiria thĩna ũyũ. Reke rĩciria rĩa kwĩyũraga rĩtige gũkorwo nĩrĩo rĩa mbere, ona nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka. Na kũrĩ makanitha nĩ kũrĩ roho ũkaga na roho ũgakora nĩ woka hĩndĩ ĩmwe na maroho nĩ matambanagio, ũgathiĩ ũgakora tũhaha nĩ kwĩita ũkaigua ũngĩ nĩ eita. No wega twarĩrie na tũhoere roho ũyũ nĩgetha weherere kũrĩ mbeũ njĩthĩ ona kũrĩ andũ angĩ akũrũ tondũ tũrona nginya akũrũ makĩita ona angĩ kũragana. Handũ-inĩ ya Kameme FM kuma kaunti-inĩ ya Laikipia niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Anyitĩte itemi nĩ mathingatĩtwo matuĩke a gwĩkagĩrĩra mũno makĩria harĩ gũteithia mbeũ njĩthĩ arĩa mareingĩria ciĩko-inĩ itiganĩte makĩria cia wĩkinaĩ thutha wa gũkundererwo nĩ mĩaramano ya mũtũrĩre. Ici tũgũtambũrũkĩrio nĩ mwandĩki witũ Nairobi, Mwaganu wa Gacara. Andũ well wishers mangĩhota gũkĩrũgama tũhonokie airĩtu aitũ, tũhonokie ciana citũ nĩ ũndũ wa drugs, tũhonokie mĩtugo ĩrĩa ĩ mĩciĩ. Nĩ mũhwa wa mũthikabu ndagĩtarĩ Josephat Njoroge wa kanitha wa Jubilee Restoration Church ũrĩa ũrĩ itũũra-inĩ rĩa Njirũ gũkũ Nairobi, ũrĩa ũraruta rĩtana kũrĩ anyiti itemi a gũthĩngĩcĩra mĩikarĩre ya mbeũ njĩthĩ matuĩke a kwĩyumagĩria gũthaĩrĩra mbeũ njĩthĩ arĩa kaingĩ mekoraga hatĩka-inĩ ya mũtũrĩre thutha wa kwĩingĩrania na ciĩko cia wĩkinaĩ. Hĩndĩ ya me idle nĩguo rĩu mahotaga kũgĩa na meciria macio ma gwĩciria kũiya. Kuna kule majira dadi tutoe huku Nairobi, tupeleke mahali sisi tukafanye kazi na mikono, tuondoke tuohererie maundu maya tuikaga. Yuko uhaha ni ngora ordinary ciria yuko na project ya kumakira mbicie na kuluma gĩko me rehabilitation center. Njoroge ũrĩa ũkoretwo egĩrĩire na ngumo ya mwanya kumana na mĩto yake ya kũgarũra mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ aingĩ kuma matũra-inĩ ngũrani marĩa marĩ gĩcigo-inĩ kĩnene kĩa Eastlands. Arauga atĩ ũkunderu wa mĩaramano nĩ kĩmwe gĩa itũmi iria ikoretwo ikĩritũhia mĩto yake ya gũkũra mbeũ njĩthĩ ya kuma ũthamaki-inĩ wa waganu. Na ũrika rĩrĩ raia nĩ kuma 15 years gũcoka na thĩ. CD iria menacio no cia waganu na wĩ kũrĩa nja, no ũngĩhota wĩ mũndũ mũhunjia wĩkĩre iti ya Ngai thĩinĩ wao nĩ gakinya andũ ituĩke mbegũ na magarũrũke. Koguo nĩ ndĩmaragĩria ũhoro wa bata wa mũtũrĩre, bata wa ũmũndũ, tondũ ciria iria makorwo mahetwo kũrĩa na nene yao nĩ ciria matangĩgarũrũka. No rĩu mwena mũndũ wa Ngai ũrama understand ũrĩa mahiana na wanakorwo hau nĩ makorwo mena ũhoro mũhũthũ wa kũgarũrũka. Ũgakora rĩu ndĩna mathĩna macio ma gũkorwo gũtirĩ andũ marahota kũrũgama na ni kũndehera irio cia kũrĩa ona kwa mũndũ aga mbeca cia baribari oke tu na ngari yake ndigĩre mĩcere haha, ndigĩre maguta, thirikari taguo nĩ tũkũtha kũhonokia mĩoyo mĩingĩ.
Arĩtio hĩndĩ ya igongona rĩa mahoya ma mwanya ma gũkũmithia ciĩko nyingĩ cia wĩkinaĩ iria ikoretwo igĩthamaka matũũra-inĩ ma Njirũ na Kayole. Baba itũ we no ngota gũtũhingĩria thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesũ Kristo wa Nazarethi. Rĩu tuoka ihinda rĩrĩ baba itũ tũgũthaitha ũrĩa Ezekieli agũthaithire Mwathani. Aigwĩrwo ririkane o ũndũ ũmwe mwega Jehova Ngai aneka Mwathani. We ũgĩtuĩka wa kũmũhonia mũthamaki na kũmuongerera mĩaka 15 Mwathani. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi na no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Tukĩrĩkia rũgamĩrĩri ya bodi ya kũramata kĩgĩna kĩa NGCDF nĩ marathingĩrĩria atĩ no marathiĩ na mbere na ũtungata wao ũrĩa mathukĩirwo kĩwatho. Tore wa Mbogo wa Gĩthĩnji mwandĩki witũ Naivasha aratambũrũkia. Mweri mũhĩtũku igoti rĩkaru nĩ rĩarutire itua atĩ kĩgĩna kĩa NGCDF gĩkoretwo gĩkĩhũthĩka mũgarũ na watho. No kũringana na abithaa mũnene wa bodi ĩno ya NGCDF Yusuf Mbuna, augĩte itua rĩu rĩa igoti rĩtiahutirie ũruti wa wĩra wa bodi ĩno. Supreme Court was about that act of 2013 which was annulled by the High Court, but the litigation has been continuing in 2017 through the Court of Appeal and finally ended up in Supreme Court. So that means that that act of 2013 is dead. But the report that the fund is dead is inaccurate. I can confirm that that matter in the Supreme Court was not about the 2015 act, but the old act. So Una augĩte kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrio icigo cia ũmbunge nĩ kĩrĩkĩtie kuongererwo kuma birioni 41.7 nginya birioni 44 iria ikũhũthĩka mwaka-inĩ ũyũ wa thirikari. Each constituency up to the last financial year, that is 2021-2022 financial year, we had an allocation of 41.7 million. The previous year was similar, and that translated to an average of 137 million per constituency. But for the current financial year that is just started, that is the 2022-2023 financial year, the allocation has increased from 41.7 billion to 44 billion shillings. On average, that would translate to about 145 million per constituency. Handũ-inĩ ha Kameme kayuka mũingĩ Naivasha, njĩtagwo wa Mbogo wa Gĩthĩnji. Mũthia mohoro kuma Kameme, ũtukũ mwega, njĩtagwo George wa Werũ. Ũma, wĩigĩrĩrĩku, no camba. Nĩ mohoro kuma Kameme kayuka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Ndio hiyo total. Unalipa na cash ama M-Pesa? Oh, mimi nalipa na Bonga Points. Pata value ya 50% zaidi na Bonga Points zako kutumia unavyotaka. Unaweza redeem Bonga Points zako kuget credit, minutes, data ama kubuy goods na kupay bills kwa till yoyote kote nchini. Piga *126# ama tembelea My Safaricom app yako kuredeem Bonga Points upate value zaidi leo. Tuinuane. Let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom for you. Mbogi ya EPL rĩu mwĩ sorted. Game ciothe 380 cia EPL rĩu ciĩ live thĩinĩ wa K24 Plus app. Ndũkae tũkũne nditimũrano ici. Timu yaku nĩ ĩgũtambũrwo kana nĩ ĩgwĩconorithia. Rũmĩrĩra timu ĩrĩa wendete nginya ĩiyũkie gĩkombe thĩinĩ wa K24 Plus app. Ni urenda kũndũ kwega kũhoreruo gũtwara family yaku, matware the Kameme Club. Kana hihi we kijana na urenda kũndũ kwega ũngĩrĩa rwĩmbo, wĩkinyie Kameme Club. Kana hihi urenda kũndũ ũngĩkĩra igongona o rĩothe kana party, kũndũ nĩ Kameme Club. Kana hihi urenda kũndũ mũngĩthiĩ walk na mwendwa waku mũkĩrĩmagira wendo wanyu, cerai the Kameme Club. Kumanya ndeto makĩria ciĩgiĩ the Kameme Club nĩ oho-inĩ tũkĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayuka mũingĩ. Unajua deadline ya ku-update details za line yako inakaribia? Safaricom imekurahisishia mambo. Sasa unaweza ji-updatea maelezo yako chini ya dakika 2 kwa website ya www.safaricom.com/account/KYC upload, au utembelee duka la Safaricom au agenti wa M-Pesa karibu nawe ukiwa umebeba kitambulisho au passport yako original ili usajiliwe kabla ya tarehe 15 Oktoba mwaka huu. Epuka kufungiwa laini. Safaricom, simple, transparent, honest for you.
wambĩrĩirie cukuru ũyũ nĩguo ũkorwo wĩ cukuru wa mwanya itũũra-inĩ rĩrĩ nĩguo? Tondũ nĩ ndanogetio nĩ ũrĩa cukuru irutaga wĩra gũkũ. Ndendaga kũhe arutwo gĩthomo kĩega biũ, gũtigĩrĩra arutwo akwa othe nĩo maratongoria gũkũ guothe. Ndũkĩyandĩkithie na Mwalimu Plus Learning Management System. Atĩ? Mwalimu Plus Learning Management System nĩ ũtungata mwerũ wa ICT mwega biũ na cukuru ciothe. Mwalimu Plus nĩ ĩratwarana system ĩrĩa ĩho ya gĩthomo na ĩhotithagia arutani na aciari kũmenya ũrĩa arutwo marathiĩ na mbere kĩmathomo na oho kũmahe indo ciothe cia gũthoma. Oho cukuru weyandĩkithia na Mwalimu Plus nĩ maraheo tablets na softwares, ũguo matigũtinda makĩgũra indo cia goro cia ICT. Mwalimu Plus gives your school, your student and parents an edge over others. Niĩ gwakinya nĩ tunukiwa nyendete credo double. Ndĩna double nĩ hotaga kwĩbanga na ngari ihinda inene. Nĩ hotaga kwaria na mũkũrũ wakwa itegũtũmĩra airtime nyingĩ. Tunukiwa na Safaricom. Hora *444# ũcagũre tunukiwa ĩrĩa ũkwenda. Optiven rĩu nĩ mokĩte na mũtaratara mwerũ harĩ ũregũrĩra broti na thogora wa ciringi 349 ũgatuĩka land owner thĩinĩ wa Great Oasis Gardens na Nyuki. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayuka mũingĩ. Petals Institute of Business Studies nĩ college ĩkĩro kĩa igũrũ ĩtongoretie Kenya handũ yarũma nĩ ũndũ wa gwĩkĩrĩra practical courses nĩcio cosmetology, mechanical engineering, automotive option, plant operator, PIBS. Ĩno nĩ college ĩrĩa ĩratigĩrĩra mũrutwo nĩegwatĩra technical expertise. Tũcerere campus-inĩ citũ Kiambu Petals Plaza, Lemuru wa Marema Building hakuhĩ na Naivas, Githurai 45, Wima House, Naikuru Sokoni Plaza, Thika Kihanya Building kũrigania na Equity. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayuka mũingĩ. Ihinda rĩrĩ rĩa mahanda ndũkahande mbembe o yothe, handa mbembe ĩgũkũhe faida na magetha maingĩ. Mbembe nĩ Tosheka MH401 Hybrid. Ĩno nĩ mbembe kuma Agriscope Africa Limited. Mbembe ciaranaga igĩrĩ nĩ ĩtiragia mĩrimũ na nĩ ĩkũraga nginya kũrĩa kwĩ mbura nini. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ Tosheka MH401 Hybrid nĩ oho-inĩ tũkĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayuka mũingĩ. Arsenalie mani ino niyo season yakwa season ĩrĩkũ rĩu na mũtinda hamũke ino season o mwaka milioni 200 meni. Season ĩno ndĩrakwĩra ĩno nĩ season yakwa 200 million. Milioni 200 irokĩra kũ haha kana tondũ mũragũrire Jesu? Tathikĩrĩria, grand jackpot rĩu nĩ mega jackpot thĩinĩ wa betika.com. Ũrehotanĩra milioni 200 na kũigĩrĩra ciringi 49 peke yake. Gũtirĩ ũhoro wa net season bro, ino nĩ season yakwa. Season mpya, jackpot mpya. Betika rĩu nĩ marakũrehera na kenda tu na kwĩhotanĩra nĩ kuma maumĩrĩra ma timu 11. Gũthaka no gũtuĩka kamenyeri, thaka na mũbango. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ hĩtũkie nĩ DCLD. Tusirudi nyuma. Join millions of Kenyans in a drive to keep our lives and livelihoods secure. Get your COVID-19 vaccination today by finding your nearest chanjo point on portal.health.go.ke. Let's keep our country open. Protect yourself, your family, your community, and your country today by getting vaccinated. Dial 719 for more information on COVID-19. Pata chanjo, ka chonjo. This message is brought to you by the Ministry of Health in partnership with Safaricom and other partners. Basi rũrũ enda kũinanwo JB Maina nĩ ndetĩkĩra batituka mwĩrĩa tũkĩrũiguĩrĩ tũtiambe tũhingie marĩa magĩbatiĩ kũhingio mbere na marĩa twĩna mũndũ gĩkeni kwamba gũkenera na andũ arĩa mehotanĩire 333 mũndũ ũgwĩtwo Wanya Thiondo. Yes, nĩ ũndũ wa gwĩkĩra ciringi 99 thĩinĩ wa paybill ya 507090 katwaranĩria nao. Wekĩra account letter K, sisi tuko na wewe bumper to bumper. Sara Ndutakemani. Sarai Ndutakemani. Hiyo simu ni ya serikali na ni simu ya pesa. Tafadhali chukua simu. Kamata simu. Naona
Sara Duta wa Kimani horo waku. Ndemwega biũ. Wega ngona ndũrĩ ũrainũka. Ndĩ mũciĩ nĩ ndakinya nĩ ndĩ ndakinya o rĩu. Ithuĩ twagĩkũhũrĩra ĩ. Tondũ rĩu mũndũ wĩhotanĩire mbia ndwĩ ndahana ta ũtarĩ. Nĩ ũgũtũmĩte ciringi 99. Nĩ ngũtũmĩte. Ithuĩ twagĩkũhũrĩra tondũ nĩ wehotanĩra 300,000 kwa ũmũthĩ. Jesus, nĩma. No, I'm telling you the truth. Hai, ona ndiretĩkia ma, Ngai nĩ aiguaga mahoya. Kagũbatarĩte mbeca atĩa? Mũno ma, ndĩrarĩ na tũmathĩna tũingĩ mũno. Ndirĩhĩte. Hihi nĩwe marathire maraingatwo. By the way. Ndĩna tũmathĩna tũingĩ mũno. Rĩu tũmathĩna tũu tuothe twatũgũtha block. Nĩ wega ma, Ngai arorathima Kameme manetũre biũ. Ũkoragwo na kwa Asante Amen, ũkoragwo gũkũ? Ndĩmũrathĩka thaa ici. Okay. No Kwanyu nĩ Nyeri. Ndĩraigua atĩrĩrĩ. Ndĩraigua atĩrĩrĩ, o nĩ atĩrĩrĩ nyingĩ. Bas, congratulations my sister Besha Irogo togi na Iroko kwagĩrĩra tonga. Thank you very much. Beautiful. There she is. Agĩthiĩ na mbere rĩu gĩbango rĩa kũhũthĩra icio. Nawe okorwo nĩwe ũroya thimũ ũtũme ciringi ciaku 99. Business pay bill number ni 507090. Account letter K. Ũyũ ũngĩ mũndũ wĩtwo Nyathiondo Amos Jenga Karani. Amos Jenga. Amos Jenga ni aje Amo? Kwega biũ. Yeni. Niĩ njĩtagwo serikali tena wa Nyathiondo gũkũ nĩ gwa Kameme. Aya, nĩ gwa Kameme kũu. Yeni. Ona no ndĩragũthikagĩrĩria. Na nĩ gũtũmĩte 99 bob. Gwa 507090. No kwenda atũbecha. Beca titũru. Ũkora gũkũ. Ndĩmwana athĩka handũ hetagwo Mũgũga. Handũ athĩka ũmũthĩ magwĩrĩire. Kwagĩrire rĩu rĩ. Tamũkĩra 300 mbeca baribari ũtukũ ũyũ. Ũmũthĩ. Ndakwĩra ũciamũkĩre. Ndamũkĩra na ti ngeithi. Congratulations, nĩ wehotanĩra 300 nyũmba itũ. Thank you ma. Nĩkĩ kamene na yathĩka? Mahiga hũraga na gũkũ Mũgũga. Mbũraga kware. Basi rĩu mbeca. Therema na ũtonge makĩria. Thank you. Asante sana. Jana cirehotanĩra mbeca ũguo, Redi irehotanĩra mbeca ũguo, wewetereire kĩndũ tũme ciringi 99. Business pay bill number nĩ 507090. Account letter K togo 507090. Seka Junior ndrone thagathagĩte mũno tũngagĩrĩria rwĩmbo. Yes, ako tayari kabisa. Na ndamenya rĩu nĩ hĩndĩ mũgithi ũmũthĩ ũracika makĩria tondũ nginya ũrĩa ekĩrĩte nguo gĩ-TBT. Ekĩrĩte nginya nguo iria cia tene. Ũngĩona Seka Junior ena very bottom. Acoka ekĩra shati ĩrĩa ĩtagwo ndemangui. Na ngobia na thaburia. Ndemangui nĩ ĩrĩkũ? Ĩno yake rona ihumbĩrĩte mbere na thutha. Ũyũ ona angobia ugire agĩthiĩ iruga. Ĩno ona angĩthiĩ rothani-inĩ ciathira iguaga mera. No problem. Naitwa Seka Junior, niko na sahani yangu. Wapi? Najibebeaga. Iko kwa kichwa. Ĩno takĩita nginya thubu. Betika manenos. Yes, Betika. Rĩu nĩ mokĩte na mega jackpot ya milioni 200 na ndeto njega nĩ atĩ rĩu gũthaka jackpot ĩno ya milioni 200 ciringi 49 tu nĩ magũithĩtie ndau na ũmenye timu 17 ciakorwo ci correct predictions kwa Betika ũrehotanĩra milioni 200. Ndũkĩingĩre thĩinĩ wa betika.com wĩyandĩkithie akorwo nĩ wĩyandĩkithia na akorwo nĩ wĩyandĩkithĩtie no login wone maumĩrĩra ma mũbira, wone mĩbira ĩrĩa yothe ĩrathiĩ na mbere, ũrathe maumĩrĩra na tarĩki 2 thaa icio ũkĩingĩra mega jackpot ĩrĩa ĩho thaa ici ũngĩbet ĩkahingwo tarĩki 2 tondũ nĩguo mĩbira yothe ĩkambĩrĩra 11. Nĩgetha ndũkahingĩrĩrio rĩ, ingĩra thĩinĩ wa betika.com ũrathe maumĩrĩra weterere kwĩhotanĩra milioni 200. Ndoto sio ndoto. Ũmũthĩ andũ marathaka na ciringi 60 ndau ĩgakũhe mweke wa kwĩhotanĩra maita 30,000. Ũguo no we 1.8 million. Ũrabatara gũtũma ciringi 60 gwĩ pay bill ya 77700 na account wĩkĩre kiugo Kameme. Kwĩna indo ingĩ nyingĩ cia kũhotanĩrwo. Ririkana kwĩna mũtaratara
gia shopping kana cash voucher ugathi ugeka shopping toba 60 bob go 77700 account letter nikiugo Kameme ya EPL reu mwe sorted game ciothe 340 cia EPL reu cie live thĩinĩ wa K24 Plus app ndukae tukune nditimurano ici timu yaku nĩ gũtambũrwo kana nĩ gwĩconorithia rũmĩrĩra timu ĩrĩa wendete nginya ĩiyũkie gĩkombe thĩinĩ wa K24 Plus app Arsenalia eno ne season yakwa season ĩrĩkũ mũtinda mũkiuga next season ya mwaka milioni 200 mse next season nĩ eno rĩu eno ne season yakwa milioni 200 ciuma kũ rĩu kana nĩ ũndũ nĩ mũragũrire Jesus grand jackpot rĩu nĩ mega jackpot kũrĩa kwa betika.com milioni 200 na kũratha maumĩrĩra no ciringi 49 bob gũtirĩ ũhoro wa next season ĩno nĩ yakwa mani season mpya jackpot mpya betika rĩu nĩ mokĩte na mega jackpot njerũ ya ciringi milioni 200 na to ũguo tu kubet no ciringi 49 tu kũrĩhwo nĩ wona wagĩa na kuma 11 correct predictions betika jukwaa la mabingwa. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK 0000404. Wani, dume na ihenya tuthi. Kariki. AMG Realtors ni macokete na Bamba Shamba Reloaded. Direnda tuthi tugure kaburoti. Tuigire mweke wa kwihotanira mugunda. Nginyagia eka 10 ini. Wihotanire mugunda kana vocha wagura mugunda Juja, Kangundo Road, Nanyuki, Naivasha, Naikuru, Kikuyu ona kana Malindi. Ĩrĩa nĩ ya thogora wa gatagatĩ ka ngiri 150 nginya 4.7 million. O harĩ ciringi ngiri 50 ũregwatĩra tigiti ũmwe thĩinĩ wa draw. Andĩka kiugo Bamba Shamba ũtũme kũrĩ 40299. Bamba Shamba Reloaded na AMG Realtors ĩrĩ rungu rwa Betting Control and Licensing Board. BCLB number nĩ 002778. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. AMG Realtors, your land, your future. Tũkĩrung'a makome mae behavior twakutoinge no twawana wananga yake ifula imwe kwate negokia amukia neirie wana negokia amukia neirie wana ujangoige gide wendo lewe kwate ujangoige gide toire taomera ujangoige kumbe ndole wanywa rwenji ujangoige gide toire wikibise ujangoige gide toire
ate aidete ibese nini oka wako kego da mukago kovi ageroga jato yo kiona kiano kujengo ige age kwane kata moto kujengo ige game shot kunywa rweji kujengo ige game shot kunywa rweji wai yo wakio nyuteka nini oka wako kego da mukago kovi Ageroga jato yo ikiona kiano Kujango ige age kwani kata moto Kujango ige game shot kunywa rweji Kujango ige game shot kunywa rweji Kujango ige gide wendo liwe kwate Kujango ige gide toile tao mera Kujango ige kumbe ndole wanywa rweji Kujango ige gide toile wiki vise Kujango ige Sawa, ucio ni John D. Matthew na Karanja David hau makiriga kindu kiu no riu tukubaturia muri uguo nigetha twambe tukimenye Seka Junior na gita yake kana ni maraikuana kame frequency area turi nigetha tumenye tugereire na no wega ukiririkania muthikiriria ati loto ni rahota andu ni marehotanira biu kwa loto andu ni marehotanira biu kwa loto na kiria hariri nigukirora ngona wenda kunjita ta mundu gwitwo David Mayondi kuma Imara Daima uyu arehotanire nuthu milioni kana 500,000 thini wa Imarika Cash mbeca iria bangite gukuria biashara yake na acoke akirema mwao kamucie kega gathaka ona no wihotanire nuthu milioni na oho guaranteed gari ya biashara muthemba wa Probox ungihotana nuthu milioni na Probox ri ungikatia nacio ndugethi hari ha M-Pesa paybill wekira paybill number 77700 account name wekira kigo Kameme amount uthake na shiringi 60 uhana ta mundu gwitwo David Mayondi urehotanire nuthu milioni kabisa tuthie hesekano ni gwenda tukorwo twamenya atugire ko betika ni 200 million shillings 200 million Kenya shilling money pap wana wakorwo na 17 correct predictions hiyo ni mega jackpot na niguthaka uraingiro hara thini wa betika.com wacoko ukarora mifirera yothe ratha kuna nda kwira jackpot ya mbere gakorwo itariki ikahigwo tariki 2 uguo ne wega wingire ta riu urathe maumirira riu ikare wetereire mifira kiambia tariki 2 we ukorwo muhotani wa milioni 200 wacha Gathemba uko kona gani ya Republic SMS ni 20014 jitagwa serikali huyo ni CHEF Gathemba aka Wanya Thiondo. Basi tusikie Seka Junior naye anasemaje kakitamba.
cia twĩ sawa rĩu no tũtonga Anyanera mbuyeti mulaka mweru mwereri Mbuyeti kare inagane Wambi yendaga Aiwa niondo ikamba Aniyete gitamba Anguwa ya mandawanda Aira tusiaga Yetu mwera unona mumandu Unona mwediagani Yatora la dukia kyanga Akena wanogi Yongi karari Makarare ke marikira Yesirie wikeri Asisoko mushie Yesirie wikeri Asisoko mushie Yaothe yongi karari Mazitondu ni uitirie Igũthiĩ ũtanjĩrĩte ũkĩndigĩra ruorangara Ithia rĩrĩ akuĩ ũthiĩ kwena ũre riboti Ũmere nĩ njĩra ĩteithia na marua ya mwana urona aige mwejaga kumeno lagina tamurudi uri aga malari amasiarema uri rangi kiandu nawadhindi utitanja Tura ndiangugire Utigana murundari na wakiriri Irihaya kiaya dhiragi kanyua kayu Indo itangi utira Nambizaria ya Kameme Igedando na Kameme ngaririkana Muthenya wa gĩthingithia gĩkiuna mĩtĩ Iteria weitira ndigũcokera Indo itangĩgũtigira no mbizeria ya Kameme Igethando na Kamau ngaririkana Muthenya wa gĩthingithia gĩkiuna mĩtĩ Iteria weitira ndigũcokera Ibica ciakwa mũrata gĩcuma Ateko kĩruta nĩguo Uwacia kũkĩingĩra ithandũkũ Reke nyambe ngũtĩkĩrie Reke nyambe ngũtĩkĩrie Ibica ciakwa mũrata gĩcuria Ateko kĩruta
tukiendana na murata wakwa mama zero kwari kwagirire ndawa gũikara ta mĩaka 10 na agaruka ta nyoka tukiendana na murata wakwa mama zero kwari kwagirire ndawa gũikara ta mĩaka 10 na agaruka ta nyoka. Tigana na mũikio cia kamsone thitima anake kwa mwenda tiaga therapia arĩkagariria cokera hau hena ũkristiano mũrezi nĩwe wacokaga kũnjĩra weceka tigana na ciko mũirũ ũcio nĩ ũgwati anake kwa mwenda tiaga therapia arĩkagariria ndema nĩarĩkũrehera ndema Ikitesa sana tugitewega na tuongereire mihaike gutaburuka irikana kwihotanira na loto ni uhuthu muno iragubatara utume ciringi 60 gwi paybill number ya 77700 account ni kiugo Kameme loto igutu muhotani Katambe Mangari ndaragia kona ikiai Utamangari na mandara ikiai Oikiwa nati mandadio tapia gutatia Oikiwa nati mandadio tapia gutatia Usitota tatia
Ruma iretuana ndurithani gutire kiugo mwanake atangikana uikiana ti mandathi utatie gutatia uikiana ti mandathi utatie gutatia usitotatotie nĩtũrakũnengera ngiri magana matatũ thĩinĩ wa ndagĩka 15 ciũkĩte tũmaciriki 99 business people number net 50 70 90 50 70 90 account letter K. Mama witira ndaitu ambute mangarina ya kona ikiai umukanya kuigana ndugana kiai uikiana ti mandathi utatie gutatia uikiana ti mandathi utatie gutatia Monica, mind your own business. Na hakuna yake ndugu ndo anaenda seka ekira SMS yo 20014. Yende kama tuya mwana kawa manjaliye Ruma iretuana ndurithani umukonya ya kuigana ndurunduana uikiwana ti mandathi utatie gutatia uikiwana ti mandathi utatie gutatia Hago no gerauga magi karina uikiwana ti mandathi utatie gutatia magi uikiwana ti mandathi utatie gutatia asa nduguo ugerauga atiri magi karina ti mandathi utatie gutatia okay Magikarina ti mandathi utatie gutatia hihinya magikarania ti mandathi hihinya kuhinya sashi kuirore ni tatie gutatia kuirore ni mandathi atotie gutatia otire sikotimo sisemi kitu mimi tambe kutamba wenda besho gekia 99 wabu 50 70 90 account letter K yuko ya ido twende ejadita memo azakina zialia mwendo atumita ondo manini kulia njara ugakugaria muna mitambo akaya uria mangitirira nyana mwariga ugakugaria muna mitambo akaya uria mangitirira nyana mwariga ni mwana weko kwa mukiria kizi ni mwana weko kwa itareta ni mwana weko kukuria karenda arikisiende tina ndangetiria modo arikisiende tina ndangetiria modo ejadita ndemo zakina ziaria mwendo atumite na thini uhingurire njera ugakugeria muna mitambo akaya uria makitigithania na mwariga uria makitigithania na mwariga ni mwana weko kwa mukiria kisi ni mwana weko kwa itareta ni mwana weko kulira karenda arikisiende tina ndangetiria modo arikisiende tina ndangetiria modo ni mwana weko kwa mukiria kisi ni mwana weko arikisiende tina ndangetiria modo arikisiende tina ndangetiria modo sakigania dunia wake
essence etoi njege wiriga kujira thierumbu yakwa wiriga kujira thierumbu yakwa imagine wiriga kujira thierumbu yakwa ati ni kununga gegeria kane wagithie semanagiria ba idigo ngura ciana ciakwa kana igitiwa mondo mwe athira ndikweringĩrĩria rĩngĩ nyũmba ranjira thiũrumbu yakwa ndandairio nĩ Kamau ũrĩa wa Kameme ndandairio nĩ Hiramu ũrĩa purũka nakoretwo agĩa wabici wonanĩire gũkũ wa Kameme wagĩthiĩ tũcemanagĩrie bara indigo nĩngũra ciana ciakwa andai igithĩtiwa mũndũ ũmwe athira ndikwĩringĩrĩria rĩngĩ apana wagĩthiĩ tũcemanagĩrie bara indigo nĩngũra ciana ciakwa wandai igithĩtiwa mũndũ ũmwe athira ndikwĩringĩrĩria rĩngĩ wagĩthiĩ tũcemanagĩrie bara imagine mũndũ akwĩrĩte ũguo Gathemba ona korwo nĩwe atĩ thiĩ tũcemanagĩrie bara imagine rĩu mũndũ akwĩrĩte rĩu nĩ ta rĩrĩ ta ciko mũirũ rĩ akwĩrĩte atĩrĩrĩ wĩki atĩ we ndikwenda ng'ano ciaku thiĩ piu tũcemanagĩrie bara ciko mũirũ rĩ nĩ sawa ona ndingĩigua ũndũ magikarina no njigue ũru hani nĩ ũkwĩihũria no ndeihũrie niĩ ndingĩihũria no gwĩtĩkĩra njuge haicuru uge kama mbaya no taru ũyũ rĩ wetagwo atĩa ũyũ etagwo rĩrĩ etagwo Miri ono Miri Kamso he's a Miri Kamso ũyũ angĩnjĩra ũguo rĩ ingĩrĩa ndũngĩrĩa ona ndingĩkarĩa tũgweteire rĩrĩ nĩ ng'aragu gweteire mũndũ gwĩtwo Kamtungi o tũkĩmwetagĩrĩra athondeke hau enda gũthondeka rĩ ũyũ wa Ndarama no thiĩ nĩ wega na mbere na kũririkania mũthikĩrĩria betika.com rĩu nĩ mokĩte na mega jackpot ya milioni 200 million na gũthaka betika kana gũthaka mega jackpot no ciringi 49 peke yake ũguo kĩrĩa ũrabatara gwĩka no kũingĩra thĩinĩ wa betika.com akorwo rĩ weyandĩkithie harĩ ha kũregister wĩkĩre namba yaku ya thimũ hau nĩgetha rĩu ũingĩre thĩinĩ wa betika.com akorwo ũingĩrĩte thĩinĩ wa betika.com no waingĩra thĩinĩ wa betika.com no kũ login wa login nĩ ũkuona mĩbira ĩrĩa yothe ĩrathiĩ na mbere na thaa ici ũngĩingĩra thĩinĩ wa betika.com no ũrathe maumĩrĩra ma timu 17 tondũ mũbira no gakore kĩambia tarĩki 2 ũguo gĩkinya hĩndĩ ĩyo ndũngĩ beti rĩngĩ ũguo no beti thaa ici nĩgetha gĩkinya tarĩki 2 rĩu we no kũhorera ũguo wetereire kwĩhotanĩra o kũnyita hau ũkĩhoyaga ũkĩroragĩra mũbira wone cikĩhotanĩra timu ciaku wĩhotanĩre milioni 200 yes ũrakĩigua ta imagine milioni 200 cash money cie ciaku ruo mothe gwĩti biti rĩ yes nĩ he andũ mekũnyandĩkĩire nĩguo ndwĩriga gũtũnengeria nyĩmbo iria cia gatene iria moinaga no ũcio eka atĩ nyĩmbo icio nĩ ũtũigĩire mũno mũno nginya tũitandĩke no ũcio eka atĩ na kwanza kanyamũ nĩ gathiĩte wega mũno tondũ andũ nĩ maraiga atĩ wacha nĩ makenagio mũno nĩwe ũrĩa cangamũkagĩra handũ hau makona ta itarĩ ndatiga maũndũ mau
Wethaire kamundu karekia 1 2 3 ino kuririkania yes na na ti undu ungi tugithie tiga okeina muthikeria etia request nigetha tugithie na mbere na kumunengeria rwimbo na utituina nyimbo iria cia haria before oguo munega mundu agetia rwimbo rwa haria before no wekie kugerera 20014 kali ugo tweteire mundu gutoka mundu wa moni arekia wa undu areka 1 2 3 handara-maini nigetha tugithie na mbere tugetagirira hau no twandikire kuhitukira 20014 yes utwetie rwimbo ru wendete na oho utwire niki ugenda ni rwiko urenda kuga ni rwiko ukwenda Seka Junior akorwo agiguthakira yes na no nao ukwenda maigire tuigire nao thiini wa mogithio witu wa TBT oh yeah ini na negocia wa moni riu ndeciria ecojo koguo ni sawa ni Thiondo ihande tha 5 actually atiga ndekete twihande tha 5 kamili niho turaneanira mbeca mururumo wa mwisho wa 335. Yes, na kira fatara gwika nigetha ukorwo itari-ini ria kwihotanira mbeca baribari urathi haria ha M-Pesa paybill wekira paybill number 507090 wona wetio account ni mugekira demo K basi hapo pengine unatuachia tukufanyie maneno na kwi horo ati ndoge turenda umuthi ati agau agania katia ya gauni ya katia maundu itaranyita ona kwina andu maroria atiriri nuwonirie Gikuyu guthondeka meme ateteruga ati mundu murathime ndangirumika etwo ngui-ini makangana ni kwaga 10 nyamu ici ciumire ku ati uninyucia maji ati amekataa kuoga no ndiranyita maundu mano nduranyita na muogopa Mungu pekee arona nadirodia kora ate thogora ni maitho hamwe na kuhutia enderio thimu ya ndoro Githurai what are these ate ne gaini athume matu-ini akorwo kirahu bypass ate rweru na mwimenyerere okay fine aretigira nginya masa ici cietagwo mimi riu hakira twikire ri ni mundu rokire na kamwe riu guku Kenya ungikwa ni stress ni kwenda gwaku oni ka undu mundu araumire nako ni nyumo gathondeka tungi riu andu magacangira tumutionagia ndiru gugitiruria mutiruri aru katiriri ni ndiwe mwana wa Adamu aruta ndire tago wa njohi tago wa njohi ati Kenya gikuru gicokagio murio ona na akanirora riu kitega gutire mugwi wa bara nyarathwo ni njuki kiromo I'm just surprised dirashilani riu they had me of course so they didn't know nginya they should be done tanyamu wa mito guniki riu ile cio mimwire eno niyo mimwire ratrendi umuthi katuge kwa twagetire ndikuma ira ino niyo koretwo ino niyo erauga riu ri guti ni musemo ni ta musemo no tumite irony ndio igwa ate kwa Jesu ndikauma ni alinga pastor na darama ndio igwa ni ali ne ta sarcasm ya undu ucio kuaga nwanyita ndogoragio ni roho aroria stage ya ruiruiku na togoragio ni roho ona go ngeugia atiriri auga akone matu-ini ni akeingira umoina sawa ni thaa 5 kwa umuthi. Zaidi ya Wakenya milioni 3 wameathirika kwa ukosefu wa mvua iliyowaacha bila chakula. Tumeungana kwa moyo wa Ukenya kuwasaidia ndugu na dada zetu walioathirika na ukame. Jiunge nasi kwa kubonyeza *126# kuchagua bonga points au pesa. Pamoja tuungane. We maina wanya guthie ni we wike service ya kiro ya Weekender.
Sunday no yũkĩte tarĩki 2 mweri wa 10 Bishop Michael Wanderi nĩarakũnyita ũgeni rĩrĩa agakorwo akĩhoera andũ arĩa matũraga moimĩtwo thutha nĩ roho wa thĩna na kũmithie maroho marĩa mahingagĩrĩria andũ mĩrango ya gũtherema na ya kũgĩa na ũtonga wa mbeca na indo. Angĩkorwo we nĩ ũkoretwo wĩna kĩyo maũndũ-inĩ na ũkona matanya maku matikinyanagĩra na umithio waku nĩ mũnini gũkĩra wĩra ũrĩa ũrutaga, nĩ ũgoka tũkũmithie mahinya na maroho moru marĩa magiragia ũthereme na wone umithio wa wĩra waku. Nĩ Sunday no yũkĩte kanitha-inĩ wa CFF Kiambu kũng'ethera posta thutha wa KK Towers kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Kameme Weekender. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ wĩgiritanie na Kameme kayũ ka mũingĩ. Thimũ citũ nĩ 020312110 kana 0707670977. Agageria mwago wa gwaku na Star Times. Kenerera mithako na surprises mwaki kũhĩtũkĩra channels citũ cia ciana. Mwago wa movies cia Hollywood, Nollywood na Bollywood. Ihĩtahĩtano iria irehaga mũcanjamũko mũnene. Bao kĩrorerwo kagi-inĩ thĩinĩ wa ligi ya Bundesliga. Na ũhejwo ngoro nĩ thinema cia wendo kana nĩ nyamũ ũrerorera. Oneka na ũhoro wa mĩikarĩre. Ũregwatina makĩria thĩinĩ wa Star Times na bei no ĩrĩa. Subscribe ũmũthĩ thĩinĩ wa Aerial Classic Bouquet na ciringi 899 harĩ channels 75 kana Dish Smart Bouquet kwa ciringi 999 harĩ channels 105 o mweri. Gũkũ nĩ mwago tu na thogora wa gũgũkenia. Rĩu no wĩhotanĩre mũgũnda kana voucher wona wagũra mũgũnda na AMG Realtors arĩa mokĩte na kahĩtahĩtano kĩretwo Bamba Shamba na AMG Reloaded. Kũmenya ndeto makĩria nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Haya, Mrs. Kefugi, nĩkĩ kĩũru? Nĩkĩ wakuua mabuku maingĩ ũũ? Katarĩ homework. Woi maĩ. Tamaka maya nĩ mabuku ma homework ya Gĩthũngũ na no nginya ndĩmahĩtũkĩre mbere ya... Woi, mathaa nĩ mathira, rĩu nĩ ihinda rĩa science. Ndigũthekerera tondũ onaniĩ ndĩna thĩna ta ũcio. Tene-rĩ, kũmark na kũheana homework-rĩ warĩ wĩra mũritũ biũ na ndwathiraga ũkĩrĩkia ũyũ ũngĩ ũkaingĩra. No rĩu wĩna Mwalimu Plus Learning Management System mau nĩ maũndũ ma tene. Mwalimu Plus ĩteithagia arutani kũmenya ũrĩa arutwo marathoma na gũthondeka report na gũtigĩrĩra atĩ arutwo nĩ manyita kĩrĩa mathomithio. Oho, Mwalimu Plus ĩteithagia kũmark na kũgrade homework na makĩria ma ũguo thukuru ũkaheo tablet na software ũguo mũtigũtinda mũkĩgũra indo cia goro cia ICT. Mwalimu Plus gives your school, your students and parents an edge over others. Zaidi ya Wakenya milioni 3 wameathirika kwa ukosefu wa mvua iliyowasaidia ndugu na dada zetu walioathirika na ukame. Jiunge nasi kwa kubonyeza *126# kuchagua bonga points au pesa. Pamoja tuungane. Wagĩa na noti harĩ game 17 kwa betika mega jackpot betika magakũrĩha. Wagĩa na 11 nginyagia 16 harĩ game 17 betika magakũrĩha. Wagĩa ciothe 17 harĩ 17 we ona nĩ wokũmarĩha tondũ ũgũkorwo na ciringi milioni 200 na kubet no ciringi 49 tu. Season ĩno ndirakoma kĩrathi. Ĩno nĩ season yakwa. Season mpya, jackpot mpya. Betika rĩu nĩ mokĩte na mega jackpot njerũ ya ciringi milioni 200. Na to ũguo tu, kubet no ciringi 49 tu. Kũrĩhwo nĩ wona wagĩa na kuma 11 correct predictions. Betika, jukwaa la mabingwa. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK 00404. Safaricom, mena iheo cia mũndũ wothe kuma Credo Double Double internet bundles na minutes. Ũrĩa ũrabatara gwĩka nĩ kũhũra *444#. Ndeto makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ.
moshie Kahiga kare kare moyo Ene katumata moshie Tirago tigira ne kwanda Ishira la valiente Tirago tigira ne kwanda Ene more ai niri gato Tirago tigira ne kwanda Ene more ai niri gato Yatianda wekira nanduge Ilasari tozakano Yatianda wekira nanduge Etwarele yatozakano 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 Kaiga kare kare monje Tekate maundiga Kaiga kare kare Ene kate mata moshie Kaiga kare kare Ene kate mata moshie Yatianda wekira nanduge Gasari tosakanwa Yatianda wekira nanduge Etwarele yatozakano Yatianda wekira nanduge Etwarele yatozakano Yatianda wekira nanduge mirimso Yatianda wekira nanduge Twarele tozakano Yatianda wekira nanduge Egolasari tozakano Yatianda wekira nanduge Egolasari tozakano Yatianda wekira nanduge Egolasari tozakano Endira tigira ne kwanda Shikoira anateka Dira tigira ne kwanda Ene more arai niri agote Dira tigira ne kwanda Ene more arai niri agote Chokera hau Endi atenda wekira nanduge Chumana na shiajaru Yatianda wekira nanduge Egolasari tozakano Ndirago tigira ne kwanda na ndio juge hau Ndirago tigira ne kwanda Ndesieko iria wananjika Ndirago tigira ne kwanda Ndesieko iria wananjika miri Ndirago tigira ne kwanda Zari mona moire tuwa Kameme Kwande tijoka na ndio kire Eri onde wa karira moka Negari ya muna na digatera Negaka ikia Negaka ikia Yena tatua tatu no irathie na mbere na guthondeka hotani o thutha wa ndagika 30
na ũrĩa ũrabatara gwĩka no gwetha namba ciaku ithatũ cia mũnyaka ũgacoka ũgathiĩ nacio harĩa ha M-Pesa paybill ya 33 na 150 wetio account name ũgekĩra namba ciaku ithatũ cia mũnyaka ũkarũmanĩrĩria na kiugo Kameme amount mũthĩ tũrathaka na ciringi 70 na ũririkane namba ciaku ithatũ cia mũnyaka ciahanana ũhũrĩrwo maita na 300 ũcoke ũheo bonus ya ciringi 10,000 twende kazi Soika Junior Rĩwa maitũ tiga gwĩtigĩra mwana hau tũkinyĩte tũhere na thĩna mandakithũkania akũria na ikũmbĩ ũguo twamenyire ciamerire kũmama kũrĩa na kũrĩa twetĩirio nĩ Ngai kũinũnĩka kũigana ingĩenda kũririkana thĩna twarerirwo naguo matũigĩte na ndagatari karĩa ngũtiga tiga gwĩtigĩra wa mwana hau tũkinyĩte tũherete na thĩna kuma tũthitũkania akũria na ikũmbĩ ũguo ngana mũigua ciamenyire kũmana kũrĩa na kũrĩa twetĩirio nĩ Ngai kũinũnĩka kũigana ingĩenda kũririkana thĩna twarerirwo naguo matũigĩte na ndagatari karĩa ngũtigo aca Karuri kinyaini baba gudete igiria gambaga tanduthi maitaniria na muthuri uria wari wa itura muthuri ucio wari katitha kamere njeru inegana na beteka kwari gicanjamai baba ngeuga muthuri gutherete cira baba ngeuga ameketanate tugitigaria-ine na mwari wa maitũ Kazana tucokera rwĩmbo rũu atĩ rewind selector meranaga atĩrĩrĩ kũrĩa kĩanda atĩ kama ni tamu unafanya nini kama ni tamu for example tarutuge ni lollipop si unaendelea tu kuonja kuonja ni gũcama kama ni tamu unalamba tena sawa sawa ndikwendete kuga hau tiga gwĩtigĩra wa mwana hau tũkinyĩte tũherete na thĩna kuma tũthitũkania akũria na ikũmbĩ ũguo ngana mũigua ciamenyire kũmana kũrĩa na kũrĩa twetĩirio nĩ Ngai kũinũnĩka kũigana ingĩenda kũririkana thĩna twarerirwo naguo matũigĩte na ndagatari karĩa ngũtiga Karuri kinyaini baba gudete igiria gambaga tanduthi maitaniria na muthuri umwe wari wa itura muthuri ucio wari katitha kamere njeru inegana na beteka kwari gicanjamai baba ngeuga muthuri gũtheria kĩũrago cira baba ngĩhotera meketana tũgĩtigaria-ine na mwari wa maitũ Karuri baba kudete igiria gambaga tanduthi imagine ati akudete hia igiri yake igiri apagia kwania tanduthi nduthi utakianagia kwanuka ene kwanuka yanuka kaci yakwa ikarĩire ku nĩ kũriganĩirwo nĩ kwanuka yanukaga do
Mwatanio House Seka Junior Chatua tatu ni marathondeka hotani o muthenya uthondeka 30 na ni mokite na vuna bonus na tatua tatu muthenya wa muthi we hotani na tatua tatu kwina guaranteed ya bonus ya shilingi 100 ikira kwa M-Pesa paybill wikire 150 wetu account name wikire namba cia kwitho cia munyaka haria ha amount wikire shilingi 70 chatua tatu rahisi kama 1 2 3 twende kazi. Karonu gagarure Kenya-ini baba kudete igiri agambaga tandothi aitania na muthuri umwe ari wa iturai muthuri ucio ari katitha kamere atu inegana na teteka kwari gicaja mai baba kele na muthuri gutharia kĩoyo cira wa cira baba kĩoyo njera mĩaka ĩtandatũ tiwa nawe na mwari wa maitũ waine na mware wa ate doge tiwari waine na mware wa maishiko doge tiwari shiko moire no anya na mone kiwandania ya duri mundu akiumana ne uge muno nikatewe nekete na no ubani mwana na tekwani ya athuri mundu akiumbana ni ahuge muno imagine athuri mundu akiumbana no no riu tita kumbana riri mundu ta Miri Kamso akoragwo akuhenetie akura riu Gathemba ni njika singo ona de singo ni hina tumya ndio turatire nditero atia ngasijui nini tau kange ndona atiri kauga atiri ati agaga smoki na akona karungo ati mwenye anaibaga smoki amepatikana karungo no raubia na maundu mau maundu maraumirio na mundu aramambia riu nimo makinyi matumanyishikite biu by the way takura ati ndona mundu andikite au nenda-ini cio kinyaneria ati anaibaga smoki na amepatikana karungo kabothe witwahenetie tukone muka kathea matiganite ta miaka itatu akehana na mojezi reketore wakajo akehana na mojezi reketore kurumio du ende oni yaro kongo todieteru oni yaro kongo todieteru hau naga ne hamiri we thau hau ne hamiri ende ani yaro kongo to dietari kamurezi ahenetie tukone muka ala kamurezi ahenetie tukone muka gathe matiganite ta miaka itaigana uguo hihi 55 kamurezi ahenetie tukone muka gathena matiganite ta miaka itatu makehana na mojezi reke turimo makehana na mojezi reke turimo
Wekenera hii Daira kava Wekenera Ati kava Wekenera hii Daira kava Wekenera Tine kava Wekenera Kava Wekenera Kava Wekenera Kava Wekenera Mashiriki 99 good business paper number 507090 account letter K yuko ya pesha kiheri kilimagana matatu ma 50 kilimagana matatu sorry maisha maya tua matirega mitiredi kava wekenera daira kava wekenera inde kava wekenera daira kava wekenera inde kava wekenera kava wekenera kava wekenera kava wekenera na todo le das de no kinya to kenera to kiwa vowels a e I o u kava wekenera kava wekenera mirini arahitia mirini auma a athiete u ne to ngania kuira rwimbo rũngĩ kava wekenera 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 kwina ofa nyingi muno wacoka uga thogora ni muhure ithanwa uria mubashirire ni undu wa muikari wa guku witeithia na muikari ungi ungima kuria guothe aumite agiuka guku aikari awiteithie wa mbere ndimucokerie ngatho no ikara uguo muri atheru muikarage uguo muri atheru ngwiciria nona guku kwagirite na riu haha niho mugutherera makiria supermarket ino ya mwindi mweusi. One of my biggest mistakes as an absentee owner was not making it clear enough to my team what they were and weren't allowed to make decisions on. I assumed mwana uyu ngidrona hena mitu na mitu ina ofa mitu ina ofa mundu ndangitigithia ndu ona mandathi mena raithi nona nginya na mukawa-ini mandathi ni magwithie bei riki utanona mucere ndiraona no mandathi ni magwithie bei ni favorite yaku ni mandathi aya mwena uri ungiri heindo ningi ndirona mwena uri ungikizangira ndiukane wona mafuku Nũramenya kiumia gĩkĩ tarĩngĩ he mũndũ ũtarĩkĩtie kũgũra mabuku tondũ no back to school ndũgerere haha Muhindi Mweusi supermarket gĩtoero atuĩka tayari nĩ tũgũthiĩ mwena ũcio ĩndĩ ngũririkanie mũthikĩrĩria mũrata cheza sita kula mita nĩ ũhũthũ ũrathiĩ thimũ-inĩ yaku ũkorwo kĩhotana hau ũgekĩra *675# na hau waga gũkĩtinio kĩndũ nĩ free ũcoke harĩa ũcagũre cheza sita wekere namba ciaku ithathatũ cia ũhotani kuma ĩmwe nginyagia ithathatũ ũcibange ũrĩa ũkwenda kuma hau ndũgĩkĩre bet amount gatagatĩ ga 20 bob nginyagia ciringi 1,000 M-Pesa pin wetio hau to yaku ya thiri warĩkia ũguo rĩ ũhotani waku nĩ hau na cheza sita kula mita. Hai, asante sana nĩ ngona mũndũ gwĩtwo Gathemba men gwĩcio ũrĩa kũra wetunyitirĩre ũguo nĩ tũgũgwĩta kĩongo wa panties ũranjĩra umĩte na haha hetagwo Maraba nĩ ũgũtũkora haha. Haya, asante sana na ngona Shiro wakubwa seeds mwena wa Naivasha. Chonjo fiu akiuga ni aguka na guko onera maundu maikarite. Asante sana. Haya, MC Gitoero desira anytime tukunengera microphone dio ka we nayo. Nigetha uhote kutugeithia andu maigana ona.
tukiingira kå ndero kwä na oba nene må no koguo reke ithuothe tå ingä rä u nä mekåiganä ra aya aikaria wä teithie twere iguoko tå geithiei ni ciarera-inä ni aikaria wä teithie asante sana aikaria wä teithie wakazi nyina wa kabura ni asante sana ni nyina wa mũriũ nyina wa kahiga nyina wa thuo uria nyina wa mukami uria nyina wa bita nyina wa kä gutire mundu itoe guku ciara-inä gutire mundu itoe guku gutire mundu itoe guku nyina wa kairo nyina wa kago uria gicohi uria mũrĩu ni okire mũrĩu ni uria wina ngũbia ya kĩrĩa ni asante sana twenda kwamba kũgeithania tũroka hau nĩguo tũgeithanie na gwĩka atĩrĩrĩ muzima twambe tũnene mbeca ici cia mbeca ihere mbeca imwe aya ni twĩke draw twambe tũnene mbeca imwe cia mbeca ihere tũikare tũtarĩ aya karafuta kuria nĩ MCB Gathumba Mene stand by hedro akorwo akihinya ni ahihinya hena Phyllis Wangoi na bekarekereria na 22-1 hena mundu ũngĩ wĩtagwo Daniel Angau no reke tũigue rĩrĩ reke tũmũigue super producer witũ nĩ arĩkĩte gũkinya mwena ũyũ na tũgathiĩ wega etagwo Mr. Paul koguo nake anyitĩrĩire mwaro mwena ũyũ me hamwe na Poli ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa marketing ũmũthĩ thũgũrĩ-inĩ ũyũ wa Muhindi Mweusi supermarket nĩ ndona mũnene witũ ũgwĩtwo Mark Matthew nĩkĩo ũnjĩrĩte nĩ Mark nĩ nguonete nĩ Matthew nawe ona ndigũkwĩrĩte ũguo nĩ ũreciria no ndũgũkĩũrio koguo rĩ aya we no areci reke twambe rĩrĩ reke twambe tũigue kaneno nĩ kũingĩra twambe tũneane rĩrĩ tũneane gĩtoero tũhenerie gĩtoero na watuĩka chonjo tũhenerie nĩgetha gĩtoero ndai na microphone nja ndakĩoe thimũ nake tũigue kana nĩkĩ kĩingĩra thimũ-inĩ yake kana nĩ bonus ya mauma ya 30 halo habari yako nzuri sana uko salama kabisa haya wenako nĩ gĩathira gĩthweri wenako handũ hetagwo Marumanet Marumanet nĩ kĩwĩkaga what do you do no kũrĩma mboga rĩu gũkũ nĩ mboga na karati na kũu nĩ kũrĩa mũmakagio nĩ kũrĩa mũthitũragwo nĩ njogu icira gũkũ rũgongo rũgongo icira gũkũ rũgongo na gũkũ itikinyĩte koguo ngĩenda kuona njogu ũkwambata na harĩa rũgongo na gũkũ rũgongo nĩkuo kũrĩ njiguaga atĩ ini rĩa njogu rĩkuagwo na hurumbarũ njiguaga ini rĩa njogu nĩ inene mũno kaigangio ka njogu kaiganagĩra ndoo higo ya njogu ĩigaraga gacuku-inĩ higo ya njogu ĩmwe atĩrĩrĩ marĩtwa tambaũnjĩra marĩtwa maku gĩtagwo Jeremia Kariuki haya Jeremia Kariuki rĩ Marumaneti wauga we no kũrĩma ũrĩmaga kaĩ wĩ cambĩki ya Kameme mũno mũraria na gĩthee mĩtambo-inĩ ya Kameme ka mũingĩ twĩna mzima na thaa mwena wa wĩteithie rĩ wĩ mĩtambo-inĩ nĩndaigua guo kũu ndũrĩte kuo ũtũrĩte Kameme-inĩ wega biũ ta reke njĩrwo nĩkĩ ndĩrerwo ũrauga atĩa twambe tũrĩkanie na rũgama ũguo atĩrĩrĩ rĩu werĩ rĩu ũramaka nĩkĩ teka atĩrĩrĩ he kaũndũ ũkũgeretie gũkũ kwa Kameme ndũrĩte kũu gwa 777 rĩu weka 777 tarora thimũ yaku tondũ he kĩndũ twamba gũikia na nĩtũgũikia kĩngĩ mau mangĩ tũcirage thutha-inĩ taikia thimũ yaku ndĩreciria 150 eterera ũtũre kana tũgũikia igana kana tũgũikia nini tondũ citiraingĩra icio ingĩ koguo rĩ nĩngũkũhũrĩra ndagĩka cigana ũna ũnjĩre kana nĩwonoria kĩrĩa ũronoria nĩguo tũgũbange hau hangĩ haya Marumaneti no kĩmageithie no nĩngũgwĩta ndagĩka ĩngĩ
na Kameme tũre. Amen. Aya na no tũgũcokereria na draw ĩngĩ ica ikuhĩ thiĩ na mbere kũgeria 77738 account nĩ mkiugo Kameme ciringi tu nĩ 99 tũkũnyite ũgeni oro rĩngĩ mũthikĩrĩria mũrata wa Kameme kayũka mũingĩ wĩ harĩa hothe ũkĩrĩ kaunti ciothe 47 ũkengui-inĩ wa diaspora we mũikari wa wĩteithio oro rĩngĩ guoko cia rĩera-inĩ nĩ ũkanjĩta Nyarari ya Kiambogo Lesi mũthoni wa Wainaina mzima andũ-inĩ ha Nyarari ya Gĩbĩbĩri na mũkĩre ngeithi cia wa Kĩrumba nĩ mwaciamũkĩra hau nĩ hega twĩna kizangira ũmũthĩ na mwena ũyũ ũngĩ nĩ ndĩrona Moro wa Njiko no areharĩrĩria ndagĩka 8 ciroka nĩ gũtũmenyithia atĩ Masa Hamisi nĩ gũkũnyitĩrĩra ta mũrũgamĩrĩri mũnene wa DCI na ateng'eri arĩa marĩ na mawathe gũtarĩria atĩ matikuruhanagio. MCB Gathumba standby by tũgũcokeria ũguo thaa 5 Moro wa Njiko nake owerere mwaro mwena ũcio gĩtoero MC Super MC wa maito ndio ratoigwa Toro he andũ akomete. Asa ndini toro kenjo. Eni. Ya ndenda aterere gĩtoero. Twambe tũgeithio nĩ mũndũ ũmwe hau we ona harĩa. Ona ndĩ raini-inĩ ya keki. Raini-inĩ ya keki? Nĩ tũgeithio nĩ nyina wa Ng'ora. Ũcio etagwo nyina wa ũcio wĩ hau ũguo mbere. Etagwo atĩa? Njĩtaga nyina wa Cirũ. Nyina wa Cirũ wĩ mwega? Ndĩ mwega. Nyina wa Cirũ ũikaraga gũkũ wĩteithie? Njikara wĩteithie. Ũkuga atĩ nĩ ũndũ wa mwindi mweusi? Mwindi mweusi nĩ ĩkĩte wega nĩ tondũ rĩu nĩ tũramenya mũtu tũrĩgũra wa bei ya thĩ. Nĩ tũhinyĩrĩirio mũno nĩ bei ya mũtu. Nĩ tũramenya rĩu nĩ matũroreire maũndũ. Kĩo tũbangĩte raini tũgakĩmenya ũrĩa maratwenderia. Tũkĩgũraga. Mũthĩ tũkũrĩa wa mũhindi mweusi. Akĩrĩ guo? Nĩguo. Haya gĩkĩ atĩrĩrĩ tũma ngeithi cigana ũna. Ndiratũma ngeithi kwĩ mami witũ wĩ kũrĩa Macinarĩ Gĩbĩbĩri. Agetwo ũũ? Nyina wa Kĩnyanjui. Na baba witũ ithe wa Kĩnyanjui. Na mwarĩ wa maitũ Cibira. Na mũrũ wa maitũ koragwo na Ibaca etagwo Mwangi. Na Kĩnyanjui kũrĩa mwena wa Ndaragwa. Kwanja Kĩnyanjui. Na macambĩki mothe ma Inoro. Guothe nĩ gwitũ. Ndamageithia mũno. Guothe nĩ gwitũ. Na wa Kĩrumba nĩ wa gwitũ ndamũgeithia. Ona ndakĩigua uga mera atĩ ndamenya wa Kĩrumba nĩ wa Kwanyu. Nĩ wa gwitũ. Na nĩ ũĩ kwao? Nĩ njũĩ ona twathomaga nake. Ekĩana ahanaga atĩa ekĩana? Arĩ mũgĩ mũno. Okaga ona mbemwe. Tarĩu no wĩtetere ũguo no nĩ njũĩ hatirĩ wĩra. Aca kairĩtu kogĩ. Arĩ mũirĩtu mũgĩ. Hau hana mbemwe. Na noguo ahana mbai nao. Ona rangi yake rĩ. Ya kũhĩga. Nĩ mũndũ mũgĩ. Tiga no kũmwathiaga akora no nĩ ona nĩ mũndũ mũgĩ we. Nĩ mũgĩ we. Ndakoragwo e mũmata. Tacokera ndarĩ mũti mũmata ũguo. Tacokera marĩtwa mangĩ nĩguo kũigua harĩa rĩ wĩta marĩtwa maku. Ahota gũgũtũmĩra thota. Marĩtwa makwa nĩ Virginia wa Irimũ kana nyina wa Cirũ. Asante sana. Ũkĩmwĩra wa Irimũ wa nyina wa Kĩnyanjui nĩ akũmenya. Nĩguo. Asante sana na Ngai akũrathime. Na inyuĩ rathimoi mũno. Kĩingĩra muoyo ũcio tuona gũgũthiĩ kũu thĩiniĩ. Wenyua kuo. Aya kenjo. Twĩna ũngĩ wĩna Wagwan munagara wagwan. Wagwan. Kĩhenjo na kĩ? Kĩhenjo na kĩo na kĩ na kĩo. Yes. Kĩhenjo na Kĩmani. Ĩni. Haya Kĩmani kũhana atĩa? Gũtirĩ na kaũ. Gũtirĩ boco nake. Amarĩtwa makwa njĩtagwo John Kĩmani kana Kimse mũikari wa wĩteithia. Kimse. Ĩni. Na twake na inyuĩ gũkinya gũkũ. Kimse wĩkaga atĩa gũkũ wĩteithia? Gũkũ o ta mũtugo nyendagia guoya. Guoga. Marendia atĩa? Maragũra atĩa thikũ ici? Kũraringana na kiro. No nĩ maragũra? Ĩni. Ogo nĩ maragũra nĩ sawa we wendie. Ĩni. Kimse tũma ngeithi cigana ũna? Niĩ ngũtũma ngeithi gwĩ baba kũrĩa Kĩmende. Etagwo James Kariuki. Brother yakwa ĩ harĩa Gĩciĩngo ĩcinaga mbembe ĩtagwo Bugi. Na ĩngĩ Kimbo ĩtagwo Biti. Na Francis na Waikombe. Ĩni na Dauti haha. Kabange maikare no tũgeithie Waikombe. Waikombe no nginya tũmũgeithie. Tondũ nĩ ahana kũgeithio kana baba wa mbũi. Asante sana. Na ngeithia mũtumia tondũ ingĩrega kũmũgeithia ndiũĩ kũrĩa ngeithi. Etagwo wa Irimũ. Ngũmũtigĩte nyũmba mena mbarubu kũu. Reke marigasa nĩ ũkũmakora. Ngũmakora na mũkĩaria igĩrĩ. Rĩu tũrenda gũikĩra gũkũ kwa mweusi. Ndĩrona nĩ kwega tondũ kwĩna nginya parking. Ngari itũ tũtirĩkora ciuhũra magũrũ. Rĩu hau akĩrĩ hega. Kĩamba ingĩra kũu mweusi nĩguo twarangia. Nĩ tũkwaria ranji. Asante sana. Haya gĩtwara tũthiĩ he mũndũ ũngĩ tũgeitha. Twĩna brother ya Gatonye. Brother ya Gatonye. Ũyũ nĩ wagũcenjia ngirobu atakĩte
iguru ucio ni fiti 6 akihenjo we mwega munene ni twakena muno no athake riri basketball no athake riri basketball ona leo ndathakaga igua hinona kuria kiranga American High ona thaici no thakaga he maritwa njitagwo Daudi no ni kuri manjwire wici na beki tutikohoithetie ri Kameme haria hothe mari ri no nyende tuhingurire na mahoya mutikohoete acha tuhingurire na mahoya ni nguhoete makihenjo acha tuhoere ni ithuĩ twende tuhoere ringi mwathani ni twakena ni guka muhindi mweusi amen Nitaigania. Hatikere ndonge. Wora ikarohani gakagaga ni kuhoya mahoya maraihu biu. Asante sana. Kana tuhoerwo ni riri. Ingira kiro ragura riu asante sana. Ngeithia andu eri atatu. Toma ndugutumite ngeithi tuma. Ndugutumite ngeithi. Ngeithie muzai kuria Kwanyu. Kwanyu. Etagwo Benson Goge. Au hakahiti. Na mathe etagwo Hana Njeri. Mario ka hakahiti. Me hakahiti hau atuku. Hari jeci nyinge muno hau. Me amukire ngeithi. Na nĩ mamũkire mũtongoria wa kĩama gitũ Rao one amũkire ngeithi harĩa arĩ na tũrĩ iganĩru na ngeithia andũ othe a wĩteithie mũrĩega tũrĩega asante sana Kizangira. Thank you bro. Yes. Tuhoerwo ni madam umwe. Uyo akihoithia. Oh, ni maigana. Akihoithia na aya tutigeke gender balance. Eke madam uyo wena kana wena bocori reke ageithanie. Mobebe wena kana na ni aroka wena munyeni. Oyo gwagathaia mawita munyeni. Na murikane na maraingira kura thiini magakorwo ni magura kindu kuria twina special offers na urikane twina iheo mwanya mwanya turanengerio haria. Koguo karibuni sana guko mwindi mweusi. Aya wegeithania wena munyeni. We mwega. Ndi mwega muno Kameme. Ngakena muno ni kiheje to ni nguthikagiriria muno. Ni shabiki wa Kameme. Nawe witagwo atia? Ngetwa Eunice kama Mama Joan. Mama Joan ni. Ndio Joan ni ucio ng'ong'o. Joan ni huyo aliye ng'ong'o. Tuulize aliye ng'ong'o ndiye huyo? Niwe. Oh, baba wathire ku arutaga wira uriku? Ako haso. Ni ake haso. Fata ni andu macemania hu ni mundu akorwo na kanyamu karena ko ithe tiguo. Ndugitume ngeithi cigana ona. Ndienda gutumira mami itu akuria Nyeri mwena wa Nyari